goko nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na manyane mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP rĩu nĩendekithĩtie gũthitangwo kwa andũ 6 magĩcukĩrwo mahĩtia ma njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Robert Ojwang. 6 acio nĩ OCS wa ceceni ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam, maabitha a borithi James Muhwana na Peter Kimani. Angĩ arĩa megũthitangwo nĩ John Gige Gĩtaũ, Gain Amito Ambwawa na Brian Mwaniki Njue. 6 acio megũthomerwo thitango ciao cia ũragani igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Mũciĩ watu ginotana. Tũgĩthiĩ na mbere orona ndeto icio nĩ atĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩtugo ya maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ ya IPOA yugĩte mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩ ĩkaneana bairo cia macira ma ũthuthuria wao wĩgiĩ borithi kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Ahmed Isaac Hassan oigĩte gũtirĩ abitha wa borithi ũkũhithĩrĩrwo harĩ macira mothe marĩa makoretwo magĩthuthuria. Oigĩte harĩ macira marĩa marathuthuria gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana nĩ kĩgiĩ borithi gwa borithi, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 75 nĩ kĩgiĩ mũingĩ ũgĩtetia maabitha a borithi. Orĩtie kũgĩa na ũiguano gatagatĩ-inĩ ka honge ngũrani cia mũingĩ na thirikari nĩguo andũ arĩa manyamario nĩ maabitha a borithi makona kĩhoto. Statements of our witnesses to the public. In fact, we even discourage giving them a copy. So it's not IPOA which has published Muhwana's statement. It is either himself or his lawyers or other people who are involved. IPOA, as I say, have got a very, very experienced and very professional team of investigators. I can assure you, the DPP will tell you, any file from the IPOA which has been completed, they will always get 100% conviction. Not the ones from, if you compare with the DCI files, on any crime that we get against the police. So be assured, if the DIG or the OCS or the deputy OCS, if they give out their statement to the media, we cannot force it. But as IPOA, we don't release statements to the media or to the public. Kĩama kĩa mũkiri bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩũrĩtie mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z gũgatũgĩria thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo kana wa kĩama kĩu Faith Odhiambo o ningĩ nĩorĩtie bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru kwaga kũnoga gũcaria kĩhoto kĩao. I'm not disillusioned about our country. As long as we still have courts that are still pronouncing themselves, even against what would you see, you're against the fabric that is known of being a state apologist. And therefore, let's continue to seek for accountability, justice for everyone, but be safe. Remember the do's and don'ts. Remember that your life is more precious when you're living and breathing. We need each and every one of you. Oho ningĩ nĩorotete ateti arĩa marathugunda gũkahũthĩra mbatoni cia nyanake gũthararia mĩrũrũngano ĩyo. Orĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa marahũthĩra nyanake ũru. First of all, you cannot beat up and kill the very same people that you hope to vote for you in the next election. And so I'd say strongly shame on you. We hope that the National Police Service is going to arrest and demand that they do statements, those leaders who are purporting, who have been involved and called out for engaging in hiring goons. In this country, we are not a lawless country. We have police officers that ought to defend. I hope that NCIC will actually also do its job. We do not want to see an organization that just calls people for meetings and we don't even know the outcome. Otherwise, it ought to be disbanded. Atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa gatatũ na njĩra ya thayũ. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari gũkamahe ũgitĩri wa kũigana nĩguo kũrigĩrĩria ekinaĩ kũingĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha
gĩcũa-inĩ Francis Mandi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩgĩtanywo gũtabania mĩrũrũngano yao guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, ĩrĩa nĩ mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano teno yahanĩkire mwaka mũthiru. Rĩu atongoria a makanitha gũkũ Mombatha nĩ morĩtie thirikari kũmahe ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa megũtabania mĩrũrũngano ĩno. Matongoretio nĩ Bishop Paul Mwaura ũrĩa nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya makanitha ma Pentecostal Worship Ministries. Atongoria aya morĩtie thirikari gũtigĩrĩra mĩgambo ya mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ yaiguĩka na njĩra ya thayũ. Na nĩingĩũria thirikari, police, muhakikishe atĩ andũ acio nĩ maheo protection nĩgetha maandamane peacefully, tondũ matirĩ na maũndũ maingĩ, o marendwo kwandamana nĩgetha maririkane andũ arĩa makuire mwaka ũcio ũngĩ. Oho Mwaura nĩ ũrĩtie maabitha a borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrũku kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Thigari iria irahũthĩra mĩcinga ũru, tondũ ndigwĩciria kwĩ mũnene ũngĩtũma mũthigari athiĩ akarathe mũndũ, nĩ meciria mao magĩrĩire nĩ kuoerwo hatua, magĩrĩirwo oro nao nĩ gũkuĩrwo hatua nene, nĩkuo andũ makĩonaga nĩgetha ona acio angĩ merire. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Isaac John wa kanitha wa Word of Healing and Restoration Ministry oigĩte mbeũ njĩthĩ nĩ ciana citũ na ibatie kũgitĩrwo. Polisi ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, ni watoto wetu. Sasa mimi ombi langu ni kwamba hebu tafakari ya kwamba ni ndugu yako yule ambayo unampiga risasi, ni kakako, ni dadako, ama ni mzazi wako ambao unampiga risasi na kumwaga ile damu. Je, halikuumizi? Je, unaolionaje wewe kama mtumishi kwa wote? Kwa sababu polisi unasema kwamba ni utumishi kwa wote. Sasa ikiwa ni utumishi kwa wote, yani inakupendezaje wewe kumwaga damu? Amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao gũkũ Mombatha nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ mategũthũkangia indo cia mũingĩ. Lakini siwe ya kwamba kuna wale waliopanga madhumuni ya kuenda kuiba vitu vya watu, wengine kuumisa wengine na kufanya mambo yasiyofaa. Ningependa kuomba kwa maandamano ambayo yanakuja ya tarehe 25 yakawe tu na maandamano ya amani, kusiwe na vifo, mali za wenzetu zisipate kuharibiwa, manake vifo vinapokuja hakika inatuacha kwa hali nyingine ya kuwa mdomo wazi. Jina ni Emily kutoka Kadongo. Tudumisha amani katika nchi yetu ya Kenya kama tunafanya maandamano, na tunapofanya maandamano pia kama vijana tusiharibu mali za watu. Rĩu maitho mothe merekeirio mũthenya wa gatatũ kuona kana hihi mĩgambo ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkaiguĩka na kana hihi maabitha a borithi nĩ makahũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arenda ngirimiti ciothe cia wĩiguano gatagatĩ-inĩ ga thirikari cia matũũra na thirikari ya bũrũri ikinyanĩrio mbere ya Dithemba ya mwaka ũyũ. Oigĩte ũkinyanĩria wa ngirimiti nyingĩ ũkoretwo ũkĩgucia ũndũ ũrĩa wonjetie motungata kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. All the issues that are still sticky in this space, the end of this meeting, let's just distill them. 4, 5, whatever issues. I want to commit that before the next IPEC, we'll have ironed out all of them to finality, because nothing is impossible. We will see whatever issues are dragging us back. Between this meeting and the next, we iron out all of them. That's number one. And we just meet the relevant people, and convene and talk and see the best situation. I remember we just concluded a very difficult task of trying to harmonize positions between the Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ eranĩire wĩheani wa thirikari ya bũrũri wa kwarahũra kana wa kũhũra njeki thirikari cia matũũra na njĩra ya kwaga gũcerithĩria igai rĩa mbeca kũrĩ magavana. Oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa honge ciothe cia thirikari gũtigĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ ciakinyĩria mũingĩ motungata hatarĩ na mĩhĩnga. Kwaragia gĩtongoria mũcemanio wa 27 wa magavana wa ofici-inĩ yake wa IBEC mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Shared national infrastructure of the state can stop the counties, not because we want to claw back on their function, to make sure it succeeds. That's why, for example, the equipment program, we are not saying counties cannot do their own equipment, but national government, because of its muscle, which is the muscle for the state, is not muscle for itself, it's muscle for the whole nation. You use it to ensure that we make sure there is equipment for counties.
even if it means putting in place a framework that ensures that no county is left behind in terms of equipment. Tuthie kuria kaunti ya Kiambu kuria arutwo mathukuru-ini ma college ni moritie ministry ya Labour kumanyitithania na makambuni niguo magatiga guthumbuka gucaria mieke ya mawira marikia mathukuru. O ni moritie thukuru cia mathomo megie ugima wa mwiri kunyitanira na thirikari hari gwethera arutwo acio mawira nja wa bururi toria mwandiki witu kuria Thika Moses Ngigi aratariria. Matongoretio ni Stacy Achieng arutwo aya na aringi marathomera maundu megie urigitani maugite mathukuru ma college na university no mahote kunina thina wa wagi wa mawira korwo manyitanira na kambuni citiganite iria cituraga mieke ya mawira nginyagia nja wa bururi. Tutakapomaliza shule iweze kutupa nafasi ya kwenda nje. Pia ningependa other institute, other colleges, other university iweze ku empower youths. Mostly unaweza pata due to unemployment we end up doing something that is not good to us. Tunajiingiza kwa mambo mabaya in everything. Najua an idle mind is the devil's workshop. Tumesikia shule iko na hiyo project ya ku-export wa students wenye wamegraduate. I'll say that's the best idea because like for now sahi opportunities zimekuwa less kabisa. Hakuna opportunities, tunamaliza shule unapata tunatamakuku nje, so shule kutusupport in that way inaweza kuwa imetusaidia. Arugamiriri a thukuru wa Thika Nursing makiuga mena mubango wa kunyitanira na thirikari hamwe na honge ingi hari gwethera arutwo aria mararikia mathukuru mawira. Twina mibango ya gutwara arutwo aria twina nja wa bururi na ni turageria gu collaborate na organizations na institutions tofauti iria cigutuhotithia mubango uyu twika wa gukinyanira. Government is concerned. I think they are also looking for the exporting our brain drain from Kenya to outside the country, and I think we are in the process. There is a consultant here who has a requirement in Australia. Maugite o hindi ya kwamukira ngoga thutha wao kuhotana mathako-ini ma ngerekano arutani na arutwo makiurio kuhimbiria technology mathomo-ini. Technology no njeru iroka as an institution tondu technology no muhaka ithie gicenjagia no cio ni undu uria tura embrace as an institution tondu ni undu tutangiurira ogwo ta institution ni turageria gutindikana na technology no njeru iroka niguo na ciana cituri citwike tondu nituramenya na generation ino ikuo technology wise ni mara keep up na technology muno. Ino ni session ya Inoro FM Thika na nije tagwo Moses Ngigi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ wa Tuginotana. Tuingire kaunti-ini ya Naikuru kuria njohi ya Chang'a ithiĩte na mbere gucũngĩrĩria hathara ya ikuũ itũũra-inĩ ria Bonde wodi-inĩ ya Sirikwa kuria Kureso ya rũgongo kaunti-ini ya Naikuru na aikari ũmũthĩ marokire gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũtiganĩirio barabara makiuga ira aratindire arĩ mũrĩu na borithi nĩ morotetwo nĩ kũngania mahaki kũrĩ endia njohi icio cia thumu. Jamani, kila nyumba ni Kenya gani tunaishi? Naitwa Paulo Ruto, mzee wa mtaa ya hapa Bonde. Tuliamka asubuhi tukapata maneno hapa amefanyika. Pombe ni mingi hapa. Tumeitana waita maaskari lakini hawa anajua. Sasa tutafanya na kama maaskari sina munduki ya kuenda kumwaka pombe. Sasa mimi naomba serikali kufanya hiyo kazi kwa hapa Bonde. Kijiji yote iko pombe. Raia tumemwambia tushikana na hawa anarekea. Sasa serikali angalia hiyo maneno. Ni pombe tu muo, hakuna kitu kingine. Na pombe mumearalisha, pombe inapikwa kila nyumba. Sasa sisi tunataka serikali itusaidie. Kama wanaona ni vizuri pombe yote tukufe, waje tukufe na pombe. Kama wanataka kutusaidia watusaidie na watoto waende shule. Mahali ingine watoto wanaenda shule, lakini hapa Bonde watoto hawaendi. Chang'ani kila nyumba. Na kuria kaunti-ini ya Kirinyaga aikari tauni-ini ya Kirogo ya marokire gutungwo ni kimako thutha wa gukora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe utetwo hakuhĩ na rũĩ rwa Kathigai-inĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrĩa ũrarutaga wĩra wa gũthambia ngari wonirwo nĩ makaniko ũmwe na acoka kũmenyithia maobitha borithi ceceni-inĩ ya Kirogo ya ũhoro makĩria ugĩte mwĩrĩ ũcio uma na ndihangio njũru cia ũthiũ. Aikari magĩkũa nĩ kũragwo aroragirwo na mũnini wa kaunti commissioner Kirinyaga ya gatagatĩ
Joseph Onchari oigĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩyo rĩrĩ mwĩrĩ ũcio ũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Uyu mundu ukuite ndi muwi tondũ ndi muonaga o kiroko makithambia ngari ya barũi-inĩ ba Macere bakoragwo na chaos na umuthi muthenya wa Jumatatu mborirwo thimu kiroko ndi mucii ni munene Apu Edmund anjira njuke ya rũi-inĩ ena mundu ukuirire hau nĩguo agũrwo thimu nake ni nĩ njukire mbere ya munene na ndoka ndakora andu ta 10 ũguo hau rũi-inĩ rĩu twambirie kumurora na twamumenya na ni ndi muwi etagwo Kamukono kana Wangiu kuringana uria ni ndi muwi na maraturite ni mathambĩirie ngari hau rũi-inĩ chaos ndendeigua ni wĩi wake ndendeigua waganu wake no rĩmwe na rĩmwe nĩ magĩkundaga gacobi na tiko tũgĩikaranagia na mũno rĩ kumuona. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mushi watu ginota. Weri no neseseni ya utuginotana. Inoro ene inoro. Mushi watu inoro no tuhagia toyo. Isiti kudini ole akore no toe. Inoro ene inoro. Mushi watu inoro no tuhagia toyo. Hello Monday. Tukishua Round 1. Hello Monday. Tukishua No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tukishua. Love you. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Ndira Jeroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kiumia kĩngĩ rĩu na tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte maregariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Kĩrĩngĩti kũrĩ coi ya mũhuro, mũrĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtereba. Tũtuĩkĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Moro tũkahĩtũkĩra gĩcigo mbunge gĩa kũrĩ coi ya Rũgongo tũgakinya gĩcigo mbunge gĩa kũrĩ coi ya mũhuro, harĩa thoko-inĩ ya Keringet ĩrĩa yũĩkaine nĩ aingĩ ta ya Kĩrĩngĩti mathogora ma indo matariĩ ta ũũ: nyanya irendio 3 ciringi 20, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 100, marigũ makendio 3 ciringi 20, macungwa makendio 1 ciringi 5, hoho irendio ciringi 10, dania irendio ciringi 10 harĩ kĩoho kĩmwe, maembe makendio 1 ciringi 10, kabici ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, gũkũ nacio thũkũma kĩoho kĩmwe ikendio ciringi 10. Handũ-inĩ ha mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko ya Kĩrĩngĩti gĩcigo mbunge gĩa kũrĩ coi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muthia ibandi-inĩ citũra rĩa Kimbonjuja kaunti-inĩ ya Kiambu inanathi rĩmwe rĩrĩa inini rĩrendio ciringi 40, itunda rĩa watermelon rĩrĩa inini biũ rĩkendio ciringi 120, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, ndimũ ĩmwe ĩkendio ciringi 10, marigũ meru marendio 3 ciringi kĩbaũ kana rĩmwe 10, nacio waru gacuku kanini cirendio ciringi 30, mboga ya kabici ikendio ciringi 60, kĩohe kĩa dania gĩkendio ciringi 5, thogora ũmwe na mboga mũthemba wa thũkũma spinach cikĩohwo mahuti 3 ciringi 5. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngige. Na maciru mũtukotete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hello Monday. Tukishoa. Teta mosere wa nyama anaga mosere wa nyama ilikoni na kaneo kiyori ya soro yojega nyona ga ikere Toirio kwagira aranga chapo erari dira sukuma sasa
ngima tukinywa Ogetia chai ni ngetia soda Keriganero Ona musere Wambisori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia Nagakena akejeta tuirio twera Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia maguru Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya unduire witu. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? If you Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka, guteka na gucanjamura. Okuria wathi. Shua.
Etago Grace Mwai Ruru etago hariwe rugikinyia dakika 33 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening. Ani twakugeithia hwaini mwega, ni twakunyita ugeni tucwacwe twi hamwe kwambiriria riu 10 ya hwaini rikitie kuna twitikirire o nginyagia uguo mathaa imwe hwaini kwa Inoro no gikeno thumbi na ruhuho tugikunyita ugeni kuo tucwacwe turi hamwe. Aturora kwa tura makwa nyuma hana hakidu gigwitwa 0722 0735989999 ani todo umuthi ni Hello Monday atariki 23 wa gatandatu mwaka wa 2025 2299 hau gutwandikira ndumiriri nguhi ya SMS Inoro KE ogutwandikira tweet Inoro FM muturumiria thini wa kindu gigwitwa Facebook ogera kunyona kiube ajugona irimu official ona kana mundu gwitwa Karwembo nduri handu na hamwe guthigirerio guo hwaini mwega utuike ati ndugutunyita na uhuthu amene onehu ani jitagwo jugona irimu jitagwo Karwembo mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira jambo kana gutire na uru ni ndi okuo onehu na ndire na uru ngai ni anjiguireire nda kuigwira nda ni atia ni andu akirinyaga marauga gogu kana kuigwira nda marauga gati mujio cio ati nginya andu a Inoro gukinya guku ni maiguireirwo nda nginya Benjamin Wangari gukinyithia maguru make guku no nda icio ni nda cia Ngai. Twehugura uguo tuona kamonde tukamenya ni nda ona icio ni nda cia Ngai. Nginya riu ari muthuri urari hau nginya munduri uyu uretwo ndumbi arumire kuu kwa kuonde okana mutoretore ona icio no nda cia Ngai. Twaheirwo mbembe ri twaheirwo mbembe orutindae o mboco no amwire mbembe kuu kanitha-ini kwaina ndunyu ona kurari na ndunyu no bado mwarimu naftari githinjire kidinjire naftari gidinji mwarimu naftari gidinjire yaratureheire mundu mbembe ni undu wanda ni undu wanda ciake yaratuiguireire nda aroka na mbembe arasiga hau ndi na ni ahena nguku na nguku riu ri uhoro wa nguku ni nguka riu ndaheo mbembe tondu atiarĩ na mboco ri riu maranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ na wakendie ri no wega ũgĩethe tũboco wethe tũboco ndũkarĩe gĩnderi mũndũngũ Ginderi mundongo na neo kanya mudere ni ndiraneirwo kindu wana ndiwo gatu kaguku ndina tuguku ni ngugutariria ndina interest ndina vested interest kaguku-ini tuguku ni ngugutariria uria kurathire igwathire atia mundu ora nguku irari ho cigana no riu thina ri nirio ta inyathi mwaragano korari kwena nguku ta 60 kwena nguku ta 60 turambire kurora nguku icio tugicigaya na riu iria irari na andu a Inoro ri harari nguku ta 10 riu turaciheanaga na needs kuringana na mundu abataire twamba turarora gitau turarigwa atiriri gitau kumune nguku ri tia karere kwa jere twara tia karere na tia gathinje ndari nginya rau ucio ri arehera arathecwo kigwa giake watherere we kura hera tondu na mbembe wa muneri iguthie kura. It is true na riu ni ura imagine ati gitau mundu wa miaka 22 gaikarite thi hau gagithandura mbembe na gataruru
kena gatano rugakihuha tubebeo ati gacoke gacuce na tuboco ndona iguthio kura ucio ri ararigwo marigo meri meru na kigwa arerwo ri weza pani urite ri wewe kindu kingi kuguka rugoro aya sapa araririire ngari-ini andu marona gwagiikia kiria cero igwe iyo ndo irare na mai riu gitawa ikinya Nairobi nda ni iragambaga arahura bampu ilo ndo mundu ari yake gwake muiro waringa bampu ndereva akaigwa no wije ni ngari iri muti tagi ucio arakieherio wakarindi turamurora wakarindi oneka atari na kana kanini ucio araheirwo irigo ngoro ngima ria kuruga ngoro ngima ni giothe kuma iguru nginya kianda ucio mwana akuria marigo arore hamwe ni manene kana ka wakarindi ni maria makuruga maria maigano mutore ni mutore kauga akuria ni arugagwo ni pio guti undu ungi mutore wikagwo ndungirinda mutore riria gwo ndunyu ritagwo atia muraru ucio ni muraru riria ngirini abana no ria yellow no ni nene muno extremely na kirwa kiario ri tiga ni takia inji ngima no ngiriga uru ni inainaga ucio ni mutore no ukarutithio wira utari waguo ucio tiguo wira waguo uguo mutore ki wagirwo kurio wahihio niguaga ngumba ya marigo mutore ni mwega muno na ngumba ya irigo wona wacina riko ri ukahara na mucakwe nona ukahara wega ukomba kunura ukomba kunura okay ucoke riu uigirire mwaki iguru urariri makara-ini uhie wega ucoke umbike riu na muhu umbike wega ucoke uge kamucakwe na kocina cine uhare nginya ungeria kuhura rangi yone tari caini ugacainithia nona mundu ari o haria ri ungimuonia irigo riu uguo ri ndangimenya kana ni iruge kana ni uri aritherete riu ni riega na wira ucio riu ria akarindira rita riu ucio mwana akuria marigo ngai ucio ahutio irigo ucio aranengerwo irigo therera kana ni kumagario na kaguku wakarindi arari na nguku ni araheirwo nguku no araheirwo gacui wakarindi na kamonde ri ani ndiraheirwo gacui ona araheirwo gacui ndiraheirwo gacui ndirarora kamonde ndiona mani ni deserving mani kamonde gatire gakona mahiu maica-ini mako gatire gakona mahiu ndiramenya kau gaguthi gutecwo ni icio njui ainukire na tucui tutu tuna harari gikuku kimwe kirari kinene kia white haya turi nie Morini Benjamin Mark George na nini ndeyuga njogo nene ya white gigithi nau njogo nene ya white mutigukine Morini niki okayana gitumi to niwe wanga to niwe mutumia hari na mutumia ungi wa karindi yo fact ekiehere fact ya utumia ekiehere weheria mutikine Benjamin niki to mahaki oguo mutigabutwo ngeithia muthuri thai mukuoya nguku na nikio kiheo kiria kiega muno mutugirwo nakio kanitha-ini mwambie mathina mangi guku riu turamuheniria atiriri na gitio kinene muthuri riu we niwe ukihana baba witu ai twaruthiriria twarora tuona you are the most deserving person kuinuka na nguku ino nguku itakurara nake angaroragia niri aragurire thimu hau switi hagira mai wakweraire muoyo maheni riu we nawe mũriũ ri ngiri na kigwa
ndina kigwa nuraneirwo kindu kinjigie andu acio matikui maheni matina menya nginya mwarimu uyu Neftali no onake araugire ndakui oi riu niki wina kio kinjigie riu ri ndina kigwa na ni kinene kigwa kiu riu ni ngukunengera mwena wa githethwa for two reasons uthi urie marungo matatu we marungo matatu twana tweri irungo rimwe twana tuu tungi tweri irungo rimwe nake cucu wa Wairimu irungo giki gigutigara ri muhande muriu mwaka uyu ngitari uri nikio mugatega na inyue kwanyu kanitha-ini kanitha-ini murategaga nginya kigwa ndakwira igwa iria irari handu hau haiya kirendagio atia kigwa ciothe ni 200 wakira uma 200 no riu haria mbere ri tondu ni irathire iraiyura undu riu nguku nacio irokire iguru tondu igwa itingigiuka iguru wa nguku so riu ni nguku irari iguru wa igwa nona Vika Michael ukimurora oguo arahana ate thutha wa kiaga. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on. Lilia goe kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Shoa kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shoa riu thaa 11 tigitie ndagika 14 guku kwa Inoro ni ndagika 14 tu itigarite icio itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ceceni hakuhi na mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ariu one turaigua wega muno tugicoacoa twi hamwe githaa giki kingi ni tukuya thimu cigana na sawa no nginya twarie na mashabiki na no wageithio muno ni patron wa mashabiki Dr. Mureithi wa Kang'ara. Yes, I greet him. Tulikuwa na yeye huko. No. Na ni arakineire kanyamu ngurehere. Anengerio karehe muthuri. Ngurehere. Ni araneire. Ndugikarehe. Ndinauga ni ngukune. Ndauga ni araneire. Ngukune na kuneo ri. No getha ndukanauge ati ndwari nginya ndiagikuirie. Kaba umwirage ndakuirie no ndiakuneire. No ndukiga na kune. Tondu ni kanyamu karari very sensitive. Oh, is it? Ne gatwi. Na ni ndirakiuga atiriri tondu gukiumagaria oikamba ni kumuringia bagathi ri. Toguo ndiragikire ndaumagaria kanyamu gaku na ndirakaringia ki bagathi ni kuga gatingicoka icio ndeto ri ukunye kahiga uria kurithie karotho wa mbiri riu ri
ndamugeithia Mundu gwitwo wa Kang'ara na twarikinya na mucubi wa Gathambi na Njoroge Mtetezi na nugi ndironire kurari na macambiki wenga aingĩ na kanitha ĩyo ĩrakĩrĩ njega mũno na andũ acio nĩ makĩrĩ na mbeca ona ũkĩmarora ũguo ona mũhothere wao no ũgũkĩona ũrĩa mahotha ũgakĩona nĩ kũndũ kwega ũguo tũgagĩcokeria Reverend Vicar ngatho mũno. That is the first parish ya kuona parish ng'ima ĩrĩ na kanitha ũmwe. Aya me kanitha ũmwe parish yothe yothe o ũcio mũrari o ũcio tũrari yo nĩ ũhoro mũnene atĩa na ndĩambirie kuona ndariri cia kanitha mwega o twakinya o ũkuo nĩ mũndũ nĩ aiguaga roho nĩ akwaragĩria nĩ ũmenyaga kũndũ kanitha ĩna roho rĩu niĩ ndĩrambirie kũmenya ĩno kanitha ĩna roho na ĩna mwĩrĩ mwega tondũ tũgĩkinya ũguo kĩndũ kĩa mbere kũnoti nĩ ndogo ndĩramenya gũkũ no tũrĩrĩa no tũrakĩrũmarũmire is it nĩ ũhoro rarĩ mũnene atĩa ũhoro rarĩ mwega mũno rĩu rĩ nĩ ndageithĩka wa mbere mũndũ gwĩtwo patroni na nderwo ngũgeithie nĩ marakũrĩrĩirie mũno no patroni nĩ anjũrĩrĩirie mũno ona andũ kũu nĩ marendaga mũno gũkũmenya na nanjikia kĩndũ nĩkĩo kiuga nĩ weraneire no ndũgu no wage gũkĩhũthĩra ona niĩ ndirarĩ sawa ndũĩ no gĩkĩae kũnginyĩra na mũigana ũcio ũkĩrute mara motumwo ngetere mũico nĩ ngamenya ũrĩa tũgekana ageithia nĩ Recho Jenga ndageithĩka Recho aja ngũgeithie kuma kũrĩa gwĩtagwo Iraq Baghdad nĩ marauga mwena ũrĩa magũthiĩ mbara-inĩ ĩno Iraki na matirĩ na interest Iraki rĩ of course nĩ maina interest na for reasons of mawĩtĩkio rĩ it is almost given at mego support Iran so no tuge atĩrĩrĩ itũmi cia mawĩtĩkio however rĩ Iraki rĩ nĩrĩa ingĩrĩirwo mũno nĩ jeshi ya kũrĩa ya America matukũ-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Saddam Hussein matukũ macio rĩ rĩu Iraki rĩ stability yayo rĩ ĩkoragwo ĩhocetie externally nĩ ĩhokaga mũno mabũrũri mangĩ nĩũndũ wa stability no ningĩ no wega gũkĩmenya atĩrĩrĩ no gũkĩrĩ na ikundi nyingĩ mũno cia rũi cikaraga Iraki na ikundi o ingĩ cikaraga Irani na Middle East yothe rĩ ikundi cia rũi a Kĩarabu nĩ nyingĩ mũno. Irani rĩ ndĩraringirwo nĩ America nĩaringĩirwo site nĩ ironeka te gwĩkĩra jeshi ciayo ndege rĩu cingĩre America na mĩtũma acha bara rĩu cia mũhĩrĩga ũcio cia kũingĩra bũrũri ũngĩ na mĩcinga rĩ na nyakati ni za usiku gũtirĩ ũndũ tocio bara cia mũhĩrĩga ũcio rĩ rĩu nĩ ta ciahĩtũkirwo nĩ mahinda. The only reason mũngĩtonya rĩ nĩ kũgeria gũsupport thirikari ya bũrũri ũcio mũthiĩ mũkamanjina nayo na jeshi cia kũu nĩ ũndũ wa nginya terrain mũmateithie gũ-stabilize bũrũri wao mũkĩmateithia kũhũra itoi no ti bũrũri tongĩ mũtonyoro ũguo na kwĩna jeshi ciakuo that is suicidal. I mean karĩ jeshi cigana cingĩthiĩ ta kũu no magĩkĩre bathi ta ithano ona akĩrĩ kambĩ ĩmwe rĩu rĩ magwĩka atĩa Irani rĩ for now rĩ nĩ ngambo ya atĩrĩrĩ thĩ yothe ĩrorere atĩrĩrĩ Irani ĩkwenda kwĩhũgũra naku either ĩritariĩti na Israel Iron Dome yao rĩ rĩu nĩ ĩbĩraga mũno nĩ tondũ missile cingĩũka ta 21 gũrĩ no interceptire ta 10 cingĩikinye nacio 10 cikĩgwo kũu cikwe intenda gũigwe kũu nĩ kwa mbere. Wa kerĩ nĩ kambĩ cia kĩrĩrĩ cia America iria ciĩ Middle East kũrutia Iraq Palestine kwĩ mabũrũri maingĩ mũno mahostete jeshi ta iria ciĩ harĩa na nyukie icio nĩ cia bũrũri ũrĩkũ rĩu cia America no gũkũ igwe gũtirĩ kambĩ ya America jeshi ĩrĩa ĩkũrĩa ya na nyukie makao marĩa kũ acoka nĩ British nĩ British rĩu ta icio rĩ rĩu mabũrũri mau ma Kĩarabu nĩ cia Kĩ-America kaba ũguo rĩu icio cirĩ on high alert cietereire atĩrĩrĩ gũgũikara atĩa thutha ũyũ. Kenya nĩ ĩroneka ta ĩgũteithia America
kana Israel. Kenya na local issues itirahota. No to donate to get rid to at least you kure katwalo kama na ngai wa Israel. Kenya irale mogote Gachagua. Medi Gachagua alembe bururi. Kenya atijiro le jenzi mali kigera cabbage. Tati mara daga ciana meohete nginya maniuru. Ati magateithie kihumo kia roho wao. Ali gatege kuratuika na rumors. Karageretie kuingiria matharaita. Kuria Sudani. Gatuirwo nyeni. Matharaita mau. Gathirwo guthio ni rumors. Naguo gituikanga kuri mu pilot wa gukwanga wathirira hau. Mageretie kuingira. Konirwo kando ni Sudani. Tuthake tutume tutegeta tu kuria Irani. O twakura ri tugithie kuruga bondari tweria cia Busia turoretie maniuru na kuuri. Ungiona riri no tule ubusia. Ungiona ndege ya Irani yoka. Ona gakero karia kanagirira. Kenya joka itigorimo. Joka idesi. Of course ithuiri ta bururi ri twina hinya muno thini wa gitaru kinini kia East Africa ta bururi no na kuja ri na kuja kira tucindaga ari angi no mahenya. Nilele ukagitungi ni kafara. Ona to PP1 tungitue kurwa no kugie kana ga kuhura tungitue the to PP1 no uri ithu tu PP1 guku Africa ni ithu tungitongoria riu gutwike ati gaka kamwe gatongoria ga PP1 ri ati bare no engirathio ri ya region ri mani makarwa na kanda ya UN. University of Nairobi. Ule ola tongoririe kou niwe urendwa rwena gaka ka pipi wanu. Ile no na matingirwa. No gukera ngikera ehera. Inokane wa hotana. Nonetheless, barere ikuria Middle East ri. Do Irani hede Japan Hiroshima ri na Nagasaki gwaikagio kiria ri. Hede gwaikagio bomu iria atomic ri. Yerito isarende Japan unconditionally uria nayo Irani irerwo riu ni America no riu ri modern warfare ri na superiority riu Irani ne matumite minister mwe wao athie na faruthi wake mathie Russia makaranirie na Putin nigetha monekane magwiteithania. Russia nayo niwe rahuraga Ukraine. Russia ona tira huraga no mararo no era miota ngai Ukraine ri riu ginya atumia ri mundu manini ahirwo mucingero re mani kama Kenya eke turiagwo ni mathina maitu guku riu mani ati Kenya kirwana igithia ati gu support Israel kuhura Irani ri tita kuhura njogu na mbegu cia kahua. Turaigatithia ngui na tothi yo ramihura nayo riu Irani ri ogwe mathiete Russia ri ona magondu munene ona mathitu matonye ku magaithanie na mainuke ri. The message is home. This statement. It's a statement. Yeah, if worst comes to the worst, we have we are with you. No menya tiriri bururi ta Irani ri na bururi uri ungi wetagwo tena mariganetie hau Pakistan na Pakistan ri mabũrũri mau merĩ ri me hamwe ri agĩkorwo Israeli ona ũguo rĩu tũraria ri ndĩrakahutia harĩ Irani mangĩrekanĩrio merũkĩrwo wei o ũrĩa ũkũhotwo
na hatikaingire mundu ungi America yage gu support Israel na Iran ndiga support ni Russia na China na ki othe maikare uguo merorere ri Israel itagikenira mathaa matatu kwi mundu utingikoka mundu kamwoguo magitige bara in terms of warfare na magicomania boda jeshi cia Israel na jeshi cia Iran ri matungane ri kai Israel hakiri andu na ne andu milioni cirorete kenda population yothe ona nginya raia twatara raia na jeshi nau ne andu ta milioni Israel othe ri ndu makome jeshi every member of Israel yakoragwo ari trained no atita NYS ya guku atrainagwo ni riri riu ni threat ta icio na no ta NYS ino ya guku atiriri mundu athi arikia form 4 ri athi NYS tikuga atiri riu mu NYS no ngore mu jeshi ingikagutha igatandika no ni magi consider go muno ndia kuroyanwo obiraro no makao majengete wega ira makao marita tizi wageithio ni mundu gwitwo Mwangangi Musili amesalimika sana na wageithio ni mundu gwitwo Peter Digital Hardware wageithio ni mundu gwitwo Reverend Joroge Gwadaro wa People's House of Worship Kagio anasema ni wasalimu ndio aligia kongerera koiga atiriri ni urehirie muno tondu na mugerera ni aina kamurigo arenda akuneanira riu ri ndui riu kuria ni turarikitie maundu ma kuhunjia na no igwa ni ona tigithomo araneanagira no ngoni ari akenda wambie giathi ni mweke akwagagira wageithio ni Sharon mtoto wa mama. I greet Sharon. Salimika sana kusalimia sana. Aliuri ni thaa 11 tuigue matemo. Twambe twamukire matemo. Wona twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ni thaa 11. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro hwainĩ. amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũnene wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩereire bamĩrĩ ya mwonjoria wa mĩarĩro Boniface Kariuki ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Akĩaria mũciĩ-inĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi nĩorĩtie Akenya matige gũkuithia maabithaa othe ya borithi mũrigo wa mahĩtia ma amwe ao arĩa makoretwo matarĩ na kĩharĩro wĩra-inĩ wao. Huyu mama na huyu mzee ambao kijana yake ako hospitalini saa hizi inatuhusu kwa sababu mama na mzee wako Murang'a. Murang'a ni eneo sisi ambao tunafanya kazi. So wakipata jambo ambalo litawafanya wawe chini, sisi pia inatugusa kwa sababu mwenzetu yule ambaye angelitupa taarifa, yule ambao tunafanya naye kazi tupambana na hali ya uhalifu katika eneo la kati na kwa sasa katika eneo la Murang'a ako chini. So ni lazima tuje pamoja tuseme, na pia ni Kiafrika jambo likipata mtu watu hukuja pamoja, nini imefanyika. So tuko hapa not only kama ni polisi peke yake, pia Kiafrika na kiutamaduni yetu ni lazima tuje pamoja na tuweze kuzemesana. Na umeona sisi kama idara ya polisi tumeweza kwenda haraka sana, na umeona maofisa wawili wale ambao walihusika tayari wako kizimbani. Lakini mama ambao uko hapa, sisi tukusema tuko pamoja. Mũbango wa gũthamĩria motungata ma mĩgũnda nenda-inĩ ũrongoreirie kũnyihia ũici wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ woheanĩte ũhoro ũcio akiuga thama ĩyo nĩ ĩteithĩtie na njĩra nene harĩ kuongerereka kwa igoti rĩrĩa thirikari yũnganagia kumana na ũheani wa motungata ma mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kuma ciringi bilioni 9 nginyagia ciringi bilioni 15. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, Wahome ugĩte marĩ na matanya ma kuongerera igoti rĩu ona makĩria.
kwina uici mwingi muno generally wa migunda kana kuramata uru na kumwe ni wira ringi wokora ukoretwo kirutwo na ni tugeretie muno riu na timu iria ikuo my principal secretary na chief land registrar ni tugeretie muno na turahopu thirikari tondu ni ratu support wega na njira ya kutuhe mbia cia digitization kabere turari kindu 9 billion na no njuge ona gukorwo ni turaraniria wega na maofisa itu na ni maranyitwa riu turauga na ni maramenya wahetia wathukia we niwe ugwitio urugame ithenya-ini riu ria guthukia koguo kuma 9 billion guthie 15 billion ri turorete kudabo turenda tuhure maita na ithatu ti mbeca turatunya andu ni mbeca cia wira uria turamarutira macio no matamo ni kwamukira mangona cia handa thinacara cia hwaine ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Showa Round 2. Hello Monday. Tuge showa. Muingi wa itura ria Kangawa Dioni Ndia maumirite guteta ni kwagagio ni aici a mahiu. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Lilia gwe kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturira waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Kiabu Kabete wa Karoli Muranga Digisia Maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Shua. Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumucie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya Shua. Nimagaridi juguna na karibu maigira. Kadathima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. We Wadaro
Wandaro nĩ niĩ no mũthee rĩ ngũmwethete ngamwaga nĩ atĩ ũranjĩra ũguo tondũ no mũthuri ũmwe tu arĩ rĩtwa rĩa mũthee na nĩ ahurũkire rĩu ngũĩ nĩwe ũrenda kwaria ciake reke ngwĩre ciana ciake nĩ ikenaga mũno tondũ rĩu ciana ciake ciũria maithe na manyina guka ahanaga atĩa rĩ maneagwo ngiri maneagwo mbeca nĩ gukaguo Ngarwo ngiri ndarĩ gwa chachi hiro nĩ gũkuona kuo nĩũkũnyona ngĩruta ngiri ngĩũria andũ no ngĩenda ĩno mothe makĩoya moko igũrũ na nĩ kwarĩ andũ aingĩ makĩria ma andũ 3,000 ngĩmĩiga thĩ ngĩmĩkinyanga ngĩrũgarũga igũrũ rĩayo ngĩmĩoya ngĩmoria no kũmĩenda rĩu rarĩ na gĩko othe moko igũrũ ngĩmĩkonjania ngĩmĩtuĩra mata ngĩmĩrekia thĩ ngĩmĩoya rĩngĩ no kuenda ngiri ĩno mothe ningĩ makĩoya moko ngĩmoria atĩrĩ kamũtaro na ũrĩa hanire mũtumia warĩ haha mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ it doesn't matter how clean it is, the value remains the same. Nĩguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona kana nĩ nangĩrĩria nĩ gakũnja kũnjwo rĩ ũgima wayo rĩ ũrĩ oho Wandaro wĩthondekere matu-inĩ nĩguo gwaku wĩthondekere matu-inĩ gwaku weherie hero thĩinĩ wa mũciĩ waku tondũ gĩkeno kĩa matu-inĩ rĩ kiumaganaga na ngoro yaku thĩinĩ kiumaga ngoro yaku thĩinĩ nĩguo ngoro yaku thĩinĩ rĩ nĩkuo ũthondekagĩra gĩkeno na kĩeha na ona ũthiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna rĩ matininaga value yaku your value remains the same rĩu ona ngũĩ ũrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria mararĩire rĩ ĩna angĩ marahingĩirwo nyũmba mũndũ ũyũ waroka toye gũthiĩ wĩra kũrĩ value yake ĩrĩ oho nĩ ngiri ngũmba kũmbe no ndĩcenjetie ona he mũndũ watiga ũyũ watahwo ngari nĩ ona mũciĩ wagĩtahwo nginya mburoti rĩu rĩ nginya hakuhĩ kũgĩa ironda cia nda ũragĩa ironda cia nda na andũ arĩa managĩa ngari mangĩrwo moe moko nĩ ũkuoya igũrũ nĩ wanagĩa ngari we ũkuoya igũrũ ningĩ rĩ gũcoka na thutha kwa ndũrũme rĩ gũtionanagia ĩguoya nĩ kũgĩra nditi ĩgĩraga nditi nĩ ũndũ wa rũme nĩgetha ĩke atĩa ĩringe kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mbere ndĩrenda kwĩra mũndũ mũcoku na thutha mũndũ ũcio no tiyo ngũmba kũmbe tina no tiyo nginyange the value remains the same nĩ nditi ũcokete na thutha kũgĩra ta ndũrũme Wandaroya kena ndũkoĩ nĩguo mũguĩ ndũthiaga haraya ũtambĩte gũcokio nota na thutha nĩguo no nginya mbe ũcoki ũgĩrĩrwo nditi nĩguo kaĩ wagĩtigĩra nĩ gũcoka na thutha koguo atakĩrĩ problem aca thũ ciakwa mũtigathekerera ona mona ngwĩte no ndĩrũgama nĩguo Mika mũgwanja nĩguo mwari wa mbere Ngai akũrathima Wandaro ona ũguo waiga rĩ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ wothe ũraigua te mũrangĩrĩria rĩ nĩ amenye value yake ndĩcenjetie ke na ndũkoĩ na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Halo, mdos. Ndio John, dereva lori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiu. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Yatiriri, iniwe mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ ĩtagwo Catch Up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV,
HPV oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makiamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kumenya ici na ingĩ makĩria nĩtũcemania o rũciinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
etagwo Rachel Gigi rũrũ etagwo horeria ngoro rwakinya ndeka 19 thutha thaa 11 nice gũkũ nĩ kwa Inoro tũraigua wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe kana tiguo mũndũ witũ kabisa mũthenya nĩ mũthenya wa Monday niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ na nĩtũrakena mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe tũgĩcũacũa hapo vipi hapo chonjo sana kabisa nĩ harĩ tũndũ ngũthiĩ ngĩkũrutaga we ndũĩ kũruta ũira kũruta ũira ndũĩ kũruta ũira ndũngĩrutĩra mũndũ ũira no ndute ũira nĩ kũruta status yaku aca status nĩ ya thimũ kĩwĩtĩkio ũira ti status okay nĩ testimony ndĩrakũbundithia mũthĩ ndĩrenda wandĩke hau harĩ tũndũ tũrĩa ngũikara ngĩgũthomithagia rĩ gatagatĩ watuo nĩ wĩira kamwe nĩ kũruta ũira ũrĩa njagĩrĩire ũrute ũira na ni njoe mweke ũcio ngindĩre ũira waku nawe ũrugurutĩre wakwa nawe mweke ũkindĩre rĩu tũcoke tũkindĩranĩre ũira nĩ ũrĩ process ũrona ndũngĩmenya rĩu no ndũngĩmenya process ĩyo ũira ndwendaga gũtanganio ndwendaga kũhĩtio gũtanganio nĩ atĩa atĩ ta rĩu ũrute ũira itakindĩrĩte waku nyambie wakwa ũcio ti ũira ti ũira mũiganu gũkindĩra ũira nĩ atĩa rĩu tiguo ngagĩkuonia kana gathomera hau nĩ tũgacoka twĩke practically ng'ang'a wa Njoroge na Jebu Mũnga andũ a Catholic mani matirutaga ũira ng'ang'a na Mũnga nĩ njorua cia ũira matingĩrigwo nĩ wĩira njorua cia ũira it is true rĩu ũcio nĩ ndĩkũruta kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kaũndũ nyona kangĩ wa gũtanga rĩ nĩ kũrĩa mwanga nĩ kũrĩa mwanga nĩ ũĩ kũruta thumu wa mwanga ti maingĩ ndũnganaga naguo tarĩ mũrute ndĩrauga ta rĩu tondũ watuĩka mũthuri rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩkoraga nĩwe ũrarugĩra bamĩrĩ mwanga na ndingĩkĩenda mwanga ngũrugĩra bamĩrĩ nĩkĩ ndũĩ rĩu na thuri hena kaũndũ kĩmera gĩkĩ maraikarĩrwo he mũthuri ndonire akĩrĩra atĩ nĩ atigĩirwo kana aragakuaga na nduthi hena bodaboda atiriri ndena kaũndũ kau nĩ twĩrwo tũkarore na wara warie gũkĩra ũguo tondũ warĩrĩ what is there to cry about rĩu rĩ story kau nĩ twagĩrĩire nako tũrĩ karora andĩke hau andĩka ũhoro wa mwanga naguo ndĩ gũthomithia neyo ngoka na mwanga either gũkũ kana ngĩambate na Limuru ũkĩo harĩa ngĩũka nĩ ũkũnyona na no ũharĩrie karathi ga athuri maigana ona marika maku ona thiari ciaku ndore warĩirie thiari ciaku hau cigana ũna njoke ndĩmuonie kĩ gũthondeka mwanga kũruga mwanga nĩ ũndũ wa gũkĩruta nĩ ũrĩ thumu mwanga nĩ ũrĩ thumu mũru mũno in fact gapati kau wonaga thĩiniĩ rĩ kau gakoge karengerere kau karengagwo hau rĩ ti gũteo gateagwo nĩ gathiaga gũthondeka product cia kĩrĩa ciĩgiĩ maũndũ ma thumu is it kau nĩ gathiaga gatũrwo factory gagathondekwo thumu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩenda gũkuonia kũruta thumu ndĩkuonia rĩ na hau nĩ ũkĩharĩrĩria andũ aingĩ tondũ yo lesson tũtingĩhota kũmĩcokera nĩ ĩrĩ goro ũhoro wa kũharĩria bata mũcinga taki nĩyo ĩtagwo taki tondũ nayo ndĩgĩthĩnjagwo ũguo nao nĩ ĩrĩ makinya na mĩtaratara nĩ ũndũ wa ĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ĩrĩ thumu kũrĩ thumu ĩrutaga what do you mean bata ndĩthĩnjagwo ũguo icemagwo rĩrĩa ĩkenete wamĩona ĩkenete ũgeka atĩa harĩ indo igĩrĩ itathĩnjagwo atĩ o ũguo kĩmwe thungura
Aiya thungura ndihithukagirwo ati imenye biu wathi kumithija. Muda no rakahiu kionaga. Ati kionaga hau gacoka menyita matu. Ati abage kumienja haha. Ona serious no thungura ikatiri. Ingimenya ni irathinjwo ri mathugumo mayo ri imathugumaga magacoka nyama-ini. Riu macoka mikiha-ini na nyama-ini. Riu igakorwo itarĩ na cama. Nĩ mahĩndĩ. Aiya nĩguo. Kau nĩ serious. Nĩ serious. Thungura ya panikire. Ndũrie nginya Jeff Munga na ndakihenanagia. Nĩ athĩnjaga thungura. Ũmũrie katigwo. Nĩ athĩnjaga thungura. Aiya serious thungura ndũngĩmĩthĩnja atĩ ũmĩonie biũ nĩ kũmĩthĩnja. Nĩ poisonaga nyama ciayo. Oh, you mean? Akĩrĩ kĩo igua thungura ĩkĩnunga. Karĩ ta nguyo. Nĩ nguyo. Nguyo nĩ thĩnjagwo. Abana. Nguyo tondũ nĩ ĩrĩ rũa precious rĩ na rũĩ manyoya mega rĩ ingĩona nĩ ĩraguĩmwo rĩ yambagia gwĩthũkani maguoya nĩgetha ona mwamĩũraga mũtigateithĩke nĩ kũnũha na kũnũha nĩ nguyo ĩni akĩrĩ yo ĩinaga kĩrĩa harĩa igũrũ rĩ mũtongo ũyũ wayo nĩ ũkuona ũcunjurĩte hanene ũguo tuge ta mita igĩrĩ kuma harĩa aikarĩire kĩmũting'o ũyũ ũguo gĩtungu kĩna white na black rĩu ĩngĩmenya biũ yeherie ikorwo ĩtarĩ na ndauti kũgerio rĩmwe gĩthurano gĩtuĩke nĩ gĩkinde atĩ no mũhaka ĩkue yamba kũnyita ũũ ĩkahũrũra ũtangano ikahururo ukahana oxtero ukahana rushamio ukahana kiboko kia mathai riu no kunuha riu ri nayo thungura niguo yunuhaga ingiona biu biu ni guthinjwo irathinjwo ri na nikio waigua tũngĩahĩtire thungura tũrĩ ihĩrĩ twamĩhĩta rĩ twamĩnyita rĩ ndiacamaga wega nĩ mathugumo yonoragia blanda ĩgacokia mathugumo macio nyama-inĩ rĩu ũkĩmĩrĩa rĩ warĩa macucu tithaka nĩ nĩkĩ nĩgetha rũciũ ndũkahĩte twana twayo sacrifice atĩrĩrĩ niĩ ũndĩe no ndũkarĩa kangi ũkũigua itarĩ mwega wanyita rĩu thungura yendaga gũthĩnjwo kahora rĩu ĩyo tigana nayo mbata mũcinga no ekũninĩre ciana no inĩine itũũra ngima taki nona kanyamũ gaka icuhagia haha ũguo iniũrũ-inĩ gaka gako haha getagwo gacunundi kau gacunundi kau gako kaiyũire thumu ũngĩona yakaruta ũguo ũcoke wone yeimbia ũcoke igua yambagi arĩ ũndũ ũringaga thĩ ndũkamĩthĩnje ĩthĩnjagwo hĩndĩ agacokete na thĩiniĩ kana hĩndĩ agacunjurĩte nja harĩ hĩndĩ gathĩnjagwo no gakorwo karĩ thumu kau ũngĩhota gũkanyita wega rĩ ũkanyite ko kene ũkanyite rĩu nĩko kendaga ũgakanyita tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo yagacomora rĩ rĩu thumu wothe nĩ umĩte na kũu mwĩrĩ-inĩ ũgoka ũkaiyũra rĩu ũcio wothe ũkorwo wĩ thumu rĩu nĩho ũtaimaga ũkamenyita ũrĩmwe ũguo ona by the time kũmenya mũtwe ndĩrĩ rĩu ndĩrĩ mũtwe rĩu ũgagĩtigwo na thumu waku ũnyitĩte handũ harĩkũ mbere ũngĩreka ĩkĩre thumu ũcio na kũu thumu ũcio nginya ũkĩhũthĩkaga kĩrĩa ma atomic bomb-inĩ nĩ thumu mũru atĩrĩrĩ gacunundi rĩ mũthuri rĩ gakona na mũcinga wa njamba wĩ wika mbata mũcinga wa njamba njogoo nĩwe gĩaga gacunundi wika ka mũtumia rĩ nĩ kanini kaigana ta gathundo koguo ndũngĩmĩnũti ĩrũngiĩtwo hau o tiga hihi ũmĩnyite rĩ nĩguo gũkona gacunundi kau rĩ one gakoragwo gegakũgucĩrĩria ahiki kaĩ nayo mbata ĩgũkĩga
Agurĩrĩria. Kũngĩũka kũrehwo ta mĩera mĩerũ rĩ ya batari gacunundi kau nĩ gegũcunjura hanene karaiharaihe na gacoke probably gacenjie rangi kahane bluish. Rĩu bluish iyo rĩu nĩyo njũru. Nĩahwana. Basiri. But not we can conclude and say one ndũkanathĩnje mbata ĩkĩenda mũhiki. Tondũ nĩ rutĩte snood ũyũ. Snood rĩ ndarĩ ũndũ ahutainie na mũcamo wa nyama, texture ya nyama, thumu kana kwaga. Anyita batari kanyamũ kau rĩ kahucianaga na ahiki. Nĩ gakũ impress ahiki ũrege karaiharaihu rĩ ũrege gacunjuru na gakagĩa thakame nyingĩ rĩ noguo mbata ĩyo ĩ thaka maitho-inĩ ma mĩera. Nĩyo six pack ya mbata. Na harĩ mũthuri mũkũrũ rĩ ĩyo nĩyo wareti. Ũrĩa karĩ kanene ũrĩa gacunjurĩte hanene rĩ nĩguo mĩera ĩrona njamba ĩyo ĩ njega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ kadibaga na mood wa njogo ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa ĩkwenda kũhũra andũ rĩ kana yaigua threatened rĩ nĩ gũgacokia gacokagia na thutha nĩgetha ĩhote kũrũa. Tondũ otherwise kahumbĩrĩte kĩ? Mũkanya ũrĩa kahumbĩrĩte mũkanya wa mbara. Rĩu rĩ gũgacokia na thĩiniĩ rĩ nĩ ta gũcomora njora. Nĩwona ko nĩ ta karũa karĩa getagwo kamũhuko karĩa gekĩragwo njora. Kau nĩko njora kamũhuko kau. Rũhiũ. Rũhiũ no rũhiũ. Oh, is it? Rĩu rĩ njora nĩ mũhuko ũcio. Rĩu kau rũhiũ rwa njora. Kamũhuko kau rĩ nĩko kanjora kayo. Rĩu yagacokia na thutha yakaritract ũguo rĩ mũkanya ũgeka atĩa? Ĩkeharĩria nĩ ũndũ wa mbara. Na ningĩ kũngĩhiũha mũno rĩ no ĩkahũthĩraga kũnyihanyihia kĩ? Ũrugarĩ. Gũte rugarĩ ĩgate rugarĩ ũrĩa wĩ mwĩrĩ through kĩ? Snood. Snood rĩ ndĩrĩ ũndũ ĩrirĩte na kĩ? Na tũkĩgũragwo goro. No. Mabũrũri macio ma Nagasaki. Na Hiroshima. Ndiko kwa ina atomic. Ndiko kwa ina atomic. Nĩguo kwari. Eni tũindo tũu nĩ twĩkaga atĩ nĩ tũgũragwo mũno. Na thumu ũcio rĩ watukanagio na thumu wa kĩmbu. Waigua kũrĩ hĩndĩ cimbu ciagũragwo. Cimbu nĩ irĩ thumu. Ni ya mũriũ. Nona kĩmbu kĩa mũriũ kĩrĩa kĩrĩ hĩa ithatũ. O ũrĩa kĩna hĩa nyingĩ no gwĩkwo na thumu. Oh, is it? Kũrĩ hĩndĩ ciagũragwo. Kĩmbu ndikĩũĩ ndigũgĩkararia no nĩ ũĩ kĩmbu kĩa mũriũ. Kĩmbu kĩa hĩa kĩa mũriũ gĩtagwo mũriũ na nĩ kĩanagia. Kwani atĩa? Harĩ ũndũ kĩanagia ta kori. No. Kori o kanyinyi. You mean? Ndiana gĩkĩigua anga ndiũĩ rĩrĩa njĩrĩga kuona kĩmbu ta kĩu. Kĩanagia na gĩkĩania gĩkoragwo gĩgĩthiũrũrũka mũtĩ na haha thĩ gĩtige gũikara haha igũrũ. Rĩu gĩikaraga kĩnyitĩire mũtĩ na haha thĩ gĩtikarĩo nĩ hondo hondo. Hondo nĩ ũrĩkũ? Kĩrĩa kĩrĩ ya cimbu gĩtagwo hondo hondo. Kĩu nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩnyoni. Oh, kĩnyoni. Hornbill. Hornbill. Na gĩkũyũ ĩtagwo hondo hondo. Hornbill arĩaga matunda, arĩaga ngũyũ kana arĩaga kĩmbu. Kĩrĩa kĩmbu nĩkĩo mĩini. Ngũyũ nĩ dessert. Nĩũrĩa wonaga itonga ciarĩa nyama rĩ ikarigia na champagne. Ngũyũ nĩ champagne ya hondo hondo. Oh, interesting. Ndianamenya Hornbill nĩ arĩaga kĩmbu. Arĩaga kĩmbu nĩ ũkanjũria rĩrĩ ũkandĩka kaũndũ ga gatatũ. Ũkanjũria Thursday rĩ ũkanjũria ũhoro wa ũrĩa nayo biacara ya cimbu ĩthiaga. Biacara ya kĩmbu nĩ igũragwo ithe tiguo. There is a time ciũkaga ikagũrwo. Nĩ ciagũragwo no rĩu acio magũraga matiũĩ biacara ĩyo ũrĩa ĩthiaga. No to wona biacara ya buroti maguta nĩ njega no ndũ nĩ maiyagĩrwo kũu gatagatĩ-inĩ. Harĩ kanda nĩ yagũraga mĩriũ ĩyo. Rĩu rĩ ĩyo yarĩ scam. Rĩu yekaga atĩrĩrĩ
ndwe mirio ti mingi riu okire akigura mirio murio agura ciringi 50 okibukia murio akigura andu magitiga riu makiboeka akiuga riu murio no wahaica ni ciringi 200 andu magithua koguo andu makiingira the interior of the forest makigira mirio no riu ri ni kuri mundu ungi nake warithagia ngi riu o umwe wao nake ri ni okanangi tucuku twiri twangia kendia nigetha mirio yo ne gya kuria riu mako hau uguo riu ri mirio igikinya ciringi 500 andu magithii na kuu interior magitha mirio makire riu arauga atigiti hanini ayurie kanta akiuga riu muthenya uria goka kungania mirio ri akagura mirio yo ciringi 600 no riu to ti mingi ri ni arathi hathara ya maguta so akiuga akagira mirio Sade yo ri agiuka ndakorire mirio mingi uguo agurire mirio ta 10 uguo 600 akiuga riu mugwika uguo ngumuhe wiki igiri muthi mugire mirio yo ri ni ngamugurira na ciringi 700 akiruta to mirio tuigana na ngari ni agituikia kou forest twa motivation andu matikona ni manini ri so riu mathiri ni mokire ta mirio ta ngiri imwe makigurirwo ciringi makigurirwo ciringi 700 akiuga riu ri mirio ri riu ni ngumugurira na ciringi 750 riu mwisho best price umugurira na 750 andu magitha mirio makiaga akiuga riu kumagia hau murio ni ciringi 5,000 wona murio umwe kuria China ina demand muno riu magithie akinya karati na ri magicenjania lori riu kande ngigiuka ikiuga yo ri ina mirio mirio ino ina yo ri o umwe rawendia ciringi 3,000 na 500 riu ikiuga yo ni iramenya na ndikuonia mundu kuria raruta mirio mirio iria yothe yari hakuiga kanta nuthu ri ikimenderia 3,000 na 500 o murio tondu nake uri uroka kugura rucia kagura bia cigana meguru 15 mundu akaria 15 overnight we no ukiage nyingi ukiage ukioya mirio yaku ngirita igiri thitika hogi kombe makigura mirio 35 makigura kuri kandeo makigura riu magietererwo waguraga mucaina ati aragurira mucaina ndokire na thatevai cianyu ni thatevai kumbe no we uracioya mwena uria ungi ewe mukuru ine thoko hatia hitukikaga nduthi ahitukaga kaigua to kiuraganga mirio iyo niyo itagwo pyramid ciringi ukanjuria Thursday ukanjuria oro wa ciringi ya Queen Elizabeth ayo ntwamiguraga muno riu ri ni wageithio ndageithika mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo MC Chapo mesalimika asema kusalimu ashoka ageithio muno ni jamberi akoragwo kura gwitagwo Israel Israel arauga guikaire atia ajira ngugeithia wa mbere na wakeri ajira atiriri etagwo Steven akoragwo kura gwitagwo Israel yanaiga atiriri at the age of 17 every Israeli joins the army and undergoes full training. No igwa ni full training ya kijeshi. Kugo mafundithagio kijeshi. Othe. Tondu bururi wao ni munini for purposes of their national security. Igithĩ tigwa na threat iria cikĩrĩ rũgongo rũu. Wageithio mũno. Ndageithĩka. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Cairo. Sharon mũtweto wa mama. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariats. Na ningĩ nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Gatia. Alright. Amesema kugotei. Amesalimika sana. Rĩu tuna ndagĩka 38 ihetũkĩte thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũra thikĩrĩria nĩ kwa Inoro. Arĩ tũkuoya thimũ ciaku cia 0722 200 ona ningĩ tũkuoya o ingĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo 0735989989. Jambo. Mũndũ wa Wairimu. Kũhana atĩa? Ũtigano wa kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Nĩguo. Karemba ndakĩrĩ hau mũkorino nĩ aratũga rũgano rwega hau ĩ. Na ndirĩ na ũru wa njohi. Gũkũ matũra no mega tiga no heho rĩmwe na gũgacoka gũkara kariũa.
wakimanya riu turete heho no nginya andu methe wega ni undu wa homa reke gwetire batiro ni muraidi wa Kang'ara ri haria mwena wa Kirinyaga mundu gwitwo ndagitari Kibicho haria hothe ari Maina wa Maguru ari haria Mweti na Ndirangu wa Famcom ona nginya Ngoja si Maiko Njogu ari haria mwena wa Kibirigwi na hotana wa Kutucide merete Moke nginya mundu gwitwo Kamulu na Mugwa bida ni ndo wa Kigogo gikinya Njaribe batisa ya hakiwa kabisa. Hello. Hi. Kuhana atia? Ndikora muno horo. Wakwa ni mwega nonga waku. Tukigithirie mundu gwitoka rwimbo hau. Ni kwega muno. Thengio ni getoke ide guku mwena wa Maithori Gatatu hati ya Kaunti. Guku no gavana tugaitana ni undu wa Ngai uyu turakina. Nikire mundu gwitwo wa Kamano hita na munyiri wa waya na munyiri wa Mbarire. Othe nginya mundu gwitwo Epano ri wa inya ri. Uguo ngwiraga mutambo-ini witũ wa ino mahutie makĩongerera volume ya na ihinda rĩega nĩkĩanyuo brother kabisa. Hello. Kwana atia Vita? Niĩ ndirĩ na kaũru ndĩ haha country bus-ĩ. Nĩguo. No ndĩrenja andũ ngĩmũthikagĩrĩria ngeithĩrie karwĩmbo mũkũrino. Nĩ kwega mũno gĩthina. Ndĩrenda nginyaria ngeithi ciakwa patro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Njamba wa Makutano. Mwarimũ Njagoni, mũndũ ũgwĩtwo my brother Steven Muya Kamarisa. Kamwa wa Miriam Mwere Magena. Mundu gwetwo Ndirangu wa Famcom ri. Na wa Kamano ri. Othe matigaikare haha inoro-ini muciĩ ũtugi no tana. Kabisa. Hello. Hi. Njogora mo. Kwana atia wa Kamano? Hello. Bana dia mwalimu. Ni kwega muno wa Kamano. Mwalimu tũtieregaine. Niĩ ndĩ okuo ndirĩ na ũru no tũracũha. Ndakena muno nĩ kũmũigua tũgĩcũacũa ira rĩrĩ. Na nĩ mwageithio nĩ pastor twĩ nake haha wĩtagwo ndarĩtwa Mũhunjia. Nĩ twageithĩka. Na nĩ aramũgeithia mũno. Reke ngeithie patroni witũ Dr. James mũrĩithi wa Kang'ara HSUDW. Na mũtumia wake na Dr. Paulo Mwangi Kibicho harĩa arĩ. Mwalimu Njagoni na kinya Ndirangu wa Famcom na Maina wa Maguru. Matigaithĩka na Maina mũno na nĩ mũratũkenia mũno. Asante sana. Hello. Hi. Njuguna wa Irimũ. Kwana atia Pano wa Inaina? Pano wa Inaina ndarĩ na ũru ĩ. Twagĩcoka ũkĩrere. One hũ. Gũkũ twĩ thayũ biũ. Geithĩria karwĩmbo. Nĩ kwega mũno Pano. Rĩu mũndũ gwĩtwo Patron James mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Wa Kamano wake nĩ ndamũiga na Ndirangu wa Famcom rĩ. Othe nginya Peter Gĩthĩna rĩ. Na wa Mũthoni wa Uje kũrekeretwo haha. Kabisa. Hello. Mũndũ wa Irimũ. Kwana atia? Gũtirĩ na ũru. Na ithuĩ tũtirĩ naguo. Ndũngeithĩrie karwĩmbo hau. Nĩ kwega mũno. Nĩ na ndagĩkena tondũ nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa wakĩrĩ mũthenya wa ira. Nĩ Ngai. Ndũrĩ ũcio nĩ mũndũ wa Cicu kuma Chamatamu matomwĩhamia. Na ndikĩrĩ na gũkũ no tũrathũmwo wega. Nĩ hega hau. Ndũngeithĩrie cũcũ wa Mũnga Gathito. Nĩ ageithĩke mũno. Na nyina Paulina wa Kĩnamba. Na nyina John wa Irunja na andũ othe a Chamatamu mwĩhamia mato othe ndamendithĩria mũthenya mwega. Kabisa thengiũ mũno. Hello. Hi. Hello. Hello. Hi. Karwĩmbo na cahi. Nĩ kwega. Gĩtagwo cũcũ Ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũthithi. Mwena wa Naivasha karibu na kwa White. Gwenda kũgeithĩrio kana kairĩtu gakwa getagwo Chiko wa Kinsha kendagia nduka hau ha White. Na mwanake wakwa wĩtagwo Jane na mũtumia wake wĩtagwo Brandon. Na Ndĩritũ wakwa kũndũ gwĩtagwo Garrison kũrĩa prison. Ũmageithie mũno na ndamwendera kũhona kwa naihenya thibitarĩ kũu. Pole nĩ akũigua wega. Ndamwendera kũhona kwa naihenya. Asante sana. Thank you.
Ekwenda kujita mani, ekwenda kujita karangu. Hello. Hello. Kakuona na mutu. Hello. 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 Hi. Karwebo. Oi. Kohana atia. Ni kwega muno. No mura turambu igua. Thank you muno. Turambu igua twena Ikuru. Asante sana. Na Ikuru mwena uriku? Hadu hewe to mangu hapu. Jirani ya Kabarak. Ugetwa atia? Gitagwo Bush wa Taskis. Okay. Rekegeirie mutumia kwa Beatrice. Na ciana cia kwa Kenneth Mwangi na Nyabura Maste me Nairobi. Na romiriri all the full gospel mangu. Wasalimike sana wote wa gospel. Asante. Asante. Shoni ya full gospel. Yakora gwita omangu. Bas, riu tugitigana na icio tobe tugutware mweko mwe nginya kuria gwa kindu gigwitwa we go. Nĩ tondũ rĩu we ũkoragwo wĩna ngari yaku ya taxi, we wĩna nduthi yaku ya boda boda, na makĩria moguo we wĩna gakari gaku gakomete handũ, nĩ kũrigwo nĩ atĩ ũgwĩka nako, kana hihi ũkĩigua atĩ gatirahota gũkũhe mbeca ta ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩciona, nĩ wega tũkũmenyithanie na we go. We go nĩyo app ĩrĩa njerũ ya kĩndũ gĩgwĩtwo taxi, ya kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda, ĩrĩa nagũteithia atĩ ũkona atĩ mbeca ciaku na kĩo gĩaku nĩ kĩrakorwo gĩgĩkũngũĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩroigua ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ we wĩ ta ndereba ũratigwo na 90% ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca iria wathũkũma, mũgarũ na kambuni nyingĩ iria irakũnengera 80%. Njoka na kũu thĩ kũrĩa kwa we go ũgĩtigwo na gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mbeca iria wakorwo ũgĩthũkũma. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega ngĩkũmenyithia atĩ kũrĩa kwa we go gũkoragwo kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩkũranĩire mũno, nĩ tondũ ndereba ndarĩ rũgano ona rũmwe aheagwo rĩrĩa athĩgĩrĩria kwamũkĩra mũcara wa wĩra mũnene ũrĩa arutĩte. Kwa we go kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩgetha ũtuĩke gatagatĩ ka matereba kuo no gũkorwo ũkĩyandĩkithia, na ningĩ download application ya we go thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wega ngwĩre atĩ customer onao nĩ marakorwo makĩamũkĩra iheo ta kĩndũ gĩgwĩtwo cashbacks, na ningĩ to ũguo wika, thabarĩ yake ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩronwo nĩ andũ arĩa endete, nĩguo atigĩrĩrwo atĩ bwe nĩ akĩigua mwago, nĩ akenerera gũtungatĩrwo nĩ we go. Na to ũguo wika, nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri, thabarĩ ciake ikarũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa endete o harĩa hothe mangĩkorwo kũrĩa kwa we go. Twagũtarĩria wega turauga let's go. Hello. Jogona. Hi. Kohana atia my brother? Nĩ kwega mũthuri. Ndeithĩria mwarimũ hau we. Nĩ kwega mũno. Eni mũtia ikinya Sagana mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũgakora ndirango wa Famco. Na reke ngwĩre okorwo he kĩndũ kĩracina mũhu thikũ ici. Nĩ inoro tondũ ng'ano iria ho nĩ mwarimũ hau. Nĩ ndikũnyitĩkaga nĩ gũtheka. Asante sana. Inyangeigua ũrĩa mbata ĩkĩhithaga thumu wayo haha kĩnyamũ gĩkĩ gĩkoragwo hakĩagwo ĩcuĩte. Karũgano kau nĩ kega biũ na nĩ ũhoro wa ma. Nyambe ngeithie patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Itage thĩna wa Kamarũ wa Kĩrere na mũndũ ũgwĩtwo Pamela Wainaina. Ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Francis Mũrĩmi kana Yerũmani harĩa mwena wa Barisũ-rĩ. Mũngĩona kahinda njũgũna witũ onokorwo nĩ ibungo igĩrĩ-rĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kairĩtu kwagĩra rwa Kakamani Duarte-rĩ. Ũkĩigua ngenete mũno na mũgĩe na mandĩ njega. Nawe teo. Thank you. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ, njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi oka njũkire tũchirung'arung'ere ngeichi ndwagithũ nĩ gathece harĩa Kimbo gatheca mũthuri wendete kĩrĩra mũno. Kayetwo ta mũthuri mũrata wakwa tũikaranĩtie nake ihinda iraya ona agatuĩka nĩ ta wa maitũ rĩu ũyũ ũndũ ũrĩa mũikaranĩtie na mũndũ nĩ ũmenyaga agatuĩka ica nyũkwa agatuĩka ica maitũ rĩu-rĩ tũratigĩrĩire ũhoro warĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ-rĩ nĩ aracokirio ihu-inĩ igongona-inĩ rĩu rĩrathira na nĩ wa mĩaka
itandatu mugwanja nana niguo ranjiraga ole oima hau atuika ki mwana ucio ri umuthi ni tukiu ni agithire thukuru no riu twi haria ri atuika ki mwana ucio ri riu turaigire kuringana na uria maundu maria oya ringi ni kienda kurithia na gukawe kana ithe muno gaka ni muri o ni murithi ringi kana gaka ni kienda kurima muno kararumirira nyina gakarime kana ni kienda gutuika ndikara mata muno mimerere irakura o ni murimi kana kirimi ringi ni oneka gukama ayeraga nyina ke gukamire uguo riu ni karavarwo tu maundu turia turakaraigwa gakienda ni agetwo gikami tondu mukami ni mutumia riu ningi ata kuoneka aje kuhuga miti oni aroneka ni arenda muno kumenya ici ni mbogo cia muti uyu na mahuti mahano mamiraigwire mahuti magicama cumbi na mamandaigwa ningi magicama ta mekurura kari ki mami akahuga mange mahana ta mekurura gukira maria niguo one atuika mundu mugo wa miti ndo ni murigiti uyu agetwo kuma u agetwo mundu mugo wa miti wa kurigita andu akayo ritwa ria kirigiti akayo kiritwa kigie guthondeka andu ata kuoneka mundu ni arenda muno guthinja athuri kuria mari o athuri a mari akane oire tuhiu na ni kahi gatari uria kari gagetwo githinji niguo riu maritwa aheagwo kuringana uria oneka arenda ata uko ni muiritu oneka ni murugi muno ateithagia nyina muno kuruga etwo murugi egetwo ni gaki kana muki kuringana arenda muno kutunya cuwethio magigithia magikio curu kana ringi ona neke ni endete muno njugu kuria njugu ikigethwo na ni uracimenyerera muno akiuga njugu ciao ni icirire iragethwo tondu ciagethagwo ni andu aingi na ni atumia aingi makihandite iganjo ni inene niguo agagetwo wa njugu kuringana uria oneka kana agetwo wa njahi ona hata kuoneka ningi ringi na ringi ndendete kundu kuri nyanjara ona kaingi mondete gutinda eroreire kundu ukaigwa netwo kiritwa kihana oguo hata gwetwo keni wa keni kana nja keni tondu kuu ni kundu kwina keni riu mugikuyu ata avaraga maundu maria kana karenda kana kau ni agagetania na maundu mariku macio na mariro maria karenda ona ne metanagio kaingi muno kiundu kiria aragweta kaingi kana gukena kuria arakenukira undu uriku na riu agicerwo na mburi akayo ritwa ririku o kuringana na ngoro yake kiria kiramukenia one ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu gine wetuma nake go kwa Inoro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa bari ya Mbu na ninde kamwe shabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I always said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you.
was an unusual feeling. In my bone, yeah. It's in my blood. In my toes now. Coming up to my brain now. I went to the doctor to check out what's matter. I went to the doctor to find out the matter. Doctor said, son, you have a reggae myelitis. I said, what? Doctor said, son, you have a reggae myelitis. In my bone now. In my blood, yeah. From my toes down up to my brain now. Is it contagious? Is it outrageous? Is it vicious? Or is it dangerous? I can feel it in my bone, yeah. In my ankle, yeah. From my toes down up to my brain, yeah. Is it incurable? It's fit for desirable. It is incurable. Fit for desirable. I have it in my toes, in my ankle, in my knees, up to my waist, under my ribs, across my shoulder, in my finger, up to my brain. Reggae myelitis, I say. It's reggae myelitis, I say. You only catch it one way. It's reggae myelitis, I say. Peter Tosh. Ndagĩka itigaire igĩrĩ rĩu mbere ya tũiguĩte amatemo ma thĩna cera hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte
tunakuririkania ati vuka boda na view travel ni tondu wa kuria guothe ungikorwo nyoteire guthie ni undu wa gitumio kiria ungikorwo wina kio kurutia biashara holiday honeymoon abitika cia mubira wa maguru na kana F1 micemanio ya kimabũrũri me thabarĩ cia gĩthomo ona kana kĩrĩa gĩtagwo pilgrimage gũtirĩ handũ ona hamwe ũtaratwarwo moja kwa moja courtesy of View Travel. View Travel marakũririkania atĩ gũtirĩ handũ mataragũtwara magĩgũbangagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ ciaku cia ndege, hotel transfer, kĩndũ gĩgwĩtwo irio cia mũthenya cia rũcinĩ ona ningĩ hwaĩ-inĩ, na to ũguo ona nginya magagũbangira kĩndũ gĩgwĩtwo tour guides akũrutia Dubai, Cape Town, Singapore, Malaysia na ningĩ ituri ingĩ cia thĩ kũrĩa ũngĩigua nĩkuo kwega nawe. Tũrakũririkania atĩ vuka boda na View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ, kwandĩka SMS kana WhatsApp. Wagĩa ũguo ũcerere rũrenda rwa viewtravel.com. Ukuhura thimũ 0703254254 0703254254 twathigĩrĩria kuvuka boda turauga let's fly. Nĩ wega ngwĩra atĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo passports nĩ gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩ ũrahang'ĩrwo nĩ View Travel. Agwa View Travel twagũtarĩria wegega tũroiga dream, explore, discover. Leo nĩ thinacara hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo, twambe twamũkĩre matemo amathira ũguo tũcoke na gĩthaki mũico tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Leo nĩ thinacara mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte nĩ marĩkĩtie kũheo marũa nĩ maabitha borithi magwatabania mĩrũrũngano ya thayũ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ na muoroto wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Makĩaria thutha wa gĩikaro na maabitha honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo, nĩ morĩtie maabitha borithi makamahe ũgitĩri wa kũigana, kuna ningĩ morĩtie arĩa makeyumĩria magatabania mĩrũrũngano na njĩra ya thayũ na oho metheme ciĩko cia ũthũkangia wa indo ciene. Mwandĩki Francis Mandi nĩ aratarĩria. Iyo nĩ mĩgambo ya ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombasa hĩndĩ ĩrĩa mekũgomanĩte ofici-inĩ cia mũnene wa borithi. Ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ makiuga nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano mũthenya wa gatatũ, makiuga nĩ maneanĩte marũa ma kũhoya rũtha kũrĩ maabitha a borithi. Mathias Chipeta, tuna confirm kwamba tumeweza kukutana na county commander, OCPD na wale polisi wote ambao wanahusika katika kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na usalama siku ya June 25th. We have given them the notification and they have confirmed kwamba wame-receive na wametuashua ya kwamba watakuwa na sisi, lakini kuhakikisha tu ya kwamba kutakuwa na security. Oho nĩ mongereire kuga atĩ marĩ na ũhoro kũrĩ na andũ marabanga gũgatharĩkĩra andũ mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkũ makĩhinyĩrĩria arĩa makĩyumĩria magakorwo marĩ maitho. We have received reports kwamba pia kuna watu wamejipanga kwamba watakuja kuinfiltrate commemoration hii ama demonstration hii. Kwa hivyo sisi tuko macho. We are calling upon all those who are coming waje peacefully, tuhakikisha ya kwamba kutakuwa law and order, kwamba hakutakuwa na mali yoyote ya Kenya yote itavunjwa ama kuchomwa.
Oho ni mathiete na mbere kuria maafitha a borithi magatigirira ni magia na ugitiri wa kuigana hindi ya mirurungano ino. Naitwa Munira Ali. We have reminded the police not to frustrate it because as Kenyans we are accorded the right to protest, the right to petition and the right to demonstrate. Nake Jason Ogutu Ombati uria ni muciari wa mwanake umwe woragirwo mirurungano ino mwaka muthiru oigite gutire ikinya ona rimwe rioeirwo aria moragire muruwe na akogerera ati maisha makoretwo memarito akirera ciana iria atigeirwo. Mimi naomboleza kuhusu kijana wangu alikufa mwaka jana tarehe 25. Mimi ndio babake Josh Ombati. Ni kijana wangu alikufa. Maisha ni magumu kwa sababu aliacha bibi na watoto wawili. Mpaka sasa hivi ndio nahangaika niwatafutie wakule. Kijana alikuwa ni mtu ambaye anataka jua kali. Alikuja town kutafuta kazi. Ndio sasa naye akapigwa risasi. Mpaka sasa hii sijaona haki ikitendeka. Serikali haijanisaidia chochote. Naitwa Francis Auma. Waliokufa Mombasa wakati wa jinsi ni watu 3 na status ya kesi yao mpaka sasa tumewauliza wanasema iko kwa IPOA. Wanene wake Walid Kasim oletie maafitha a borithi matikana hithe thio ciao hindi ya mirurungano na akoria gutikana tumike ngari itari na namba. We are calling to not see masked police vehicles that are hidden number plates. Adoine ha Inoro FM kumago ku Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Mandi. Munene wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ erĩire bamĩrĩ ya mwonjoria wa mĩarĩro Boniface Kariuki ũrĩa wahũrwo rithathi ya mũtwe nĩ abithaa wa borithi atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Akĩaria mũciĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi nĩ orĩtie Akenya matikae gũkuithia maabithaa othe a borithi mũrigo wa mahĩtia ma amwe ao arĩa matakoretwo na kĩharĩro wĩra-inĩ wao. Victor Kenodia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Guko Boniface Kariuki agithie na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Arata na andũ a itũũra mararoka gwa Kariuki o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ. Ũmũthĩ kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndani hamwe na maabitha angĩ anene magĩcerera bamĩrĩ ĩno na kũmerĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Yule ambaye anafanya kitu ambacho ni cha kwa kinyume na maadili yale watu wanataka, tunaweza kumtoa alafu sheria iweze kuchukua mkondo wake. Agithoma ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi augĩte maabitha arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kwaga gũkuithia thigari ciothe mahĩtia ma anini arĩa maregenyũka mĩtugo. Let me make it clear that we do not condone police brutality or misconduct in any form. The action of a few must not therefore overshadow the thousands of officers who serve this country every day with honor, respect and commitment. That is why we are taking firm steps through better training, closer engagement with the communities, and stronger accountability systems to make sure such tragedies never happen again. We are building a service that is professional, accountable, and above all, humane. And all Kenyans, we ask that you work with us as we build a police service that truly serves the dignity, with empathy, and with justice at its core. Andũ a bamĩrĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo gũkũ makĩũria thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa marathiĩ na mbere kuongerereka oro mũthenya. Gũtirĩ mwanake ũcio nĩwe ũrarĩtegemea ya bamĩrĩ ĩno, biru nĩ yakinya mirioni 1 na thira mbere kuongerereka. Tũrie thirikari metĩkĩre gũthũkiriĩra biru ĩyo, mwanake ũcio thira mbere na gũthondekwo. Our hope is to see this guy back into his job because he is one of the breadwinners of this family. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenodia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Igiro kia mbeca iria Kenya ria maruta wira nja wa bũrũri-inĩ kĩrongererekire mweri wa gatano na gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana gĩa ciringi birioni 56.9. Mbeca icio ciongererekete kuma ciringi birioni 54.7 mweri wena mwaka ũyũ. Mbeca cikirite mbeca iria ciatũmirwo bũrũri-inĩ mweri wa Januari mwaka ũyũ iria ciarĩ ciringi birioni 55.2. Akenya arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika nĩo mathiĩte na mbere gũtũma mbeca nyingĩ bũrũri-inĩ iria harĩ icio ciothe nĩ gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana ciao. Ngorono ya wonjoria. Igoti nene nĩrĩregete kũrũgamia bengi ya Equity kwa ũrũgamĩri wa kambuni ya Transcentury na East African Cables kuma na thirĩ wa ciringi birioni 7. Mũcirithania wa igoti nene Francis Gĩkonyo augĩte kambuni icio itikũongererwo ihinda kuona nĩ mahetwo mweke maita merĩ na matirĩhĩte thirĩ ũrĩa makoretwo naguo. Kambuni ya PwC ĩrĩa ĩhetwo ũrũgamĩri wa kambuni icio nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũcirũgamĩrĩra kũrĩa cira ũcio ũgacokeria tarĩki 24 mweri ũkĩte wa 7. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũyaigithia rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara nĩguo mathiĩ na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra. Narendra Val nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga thĩna wa wagi wa mawĩra nĩ ũmũgũmĩire mbeũ njĩthĩ na no ũtuithanio nĩ onjoria iganda-inĩ. Mwena-inĩ wake gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga ũkũria wa iganda ũrĩ na mweke mũnene wa gũtwara bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. I am so proud that you will not stop here, but you will put the similar factory in the many regions of the country. He is already employing almost over 700 Kenyans. The biggest problem what we have is the employment, and you are part and parcel of supporting the country and the wananchi of our country. What's the problem what we see about the young generations is nothing else but the job. And if there is no 10 more, 20 more Palia, we will not come out of this kind of the problem of the country. This country of ours called Kenya, it can only prosper through manufacturing and value addition. It is only manufacturing where farmers' income can rise, where employment will be created. I say so because when I look at the world, countries like China, they were poorer than Kenya about 40 years ago. But now they are richer than Kenya because of manufacturing. Ngorono ya wonjoria. Na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. No one a time if you not going in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wawa irimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa irimo na karuba mokorino. Tugi Shua. Love you. Ukatebe haya randige
guku ni kugai agocagirwo. Shoa Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kuria Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Yumagaridi juguna na karibu maigira Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Shoa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shoa S2 Empire Records. Are
Arĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ. Arĩ niĩ wĩ Ngai na nĩ ngũĩ. Etagwo Phyllis Mbuthia. Arĩ rwĩtagwo nĩ ngũĩ. Nĩ ngũĩ. Niĩ nĩ ngũĩ. Harĩ niĩ wĩ Ngai. Atĩ ona ũngĩrigorigia andũ othe. Andũ othe makũrigwo. One hũ. You see, ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ. Kũngĩkinya hĩndĩ atĩ andũ othe nĩ mathira thĩ ĩno rĩ, gũtigare andũ terĩ rĩ, ndini ĩrĩa mangĩtigwo nayo ithe tiyo ĩngĩrũmĩrĩrwo rĩu tene na tene. Kana gũgĩkorwo gũtakĩrĩ ndini. Kana gũkĩage. Probably iria cingĩũmbwo werũ rĩ, citingĩkorwo ciĩ rungu rwa, tondũ no moke na ndini yao. No moke na ndini yao na mohage kĩremba iru. Mohage rĩu ũkũrũmĩrĩra ũrĩa mwakora. It is true. There is a time. Kana mohage gatamba ya ngingo. Kana me-identifyage na kwenjwo haha igũrũ ta mũgũkũ. Rĩu ũrĩa mũngĩkora ũndũire ũcio rĩ. Kana megekĩra gĩbini iniũrũ. Ũrĩa mũngĩkora ũndũire ũcio mangiuga nĩ magũthondeka rĩ. Ũguo noguo mũngĩikara. No, it is true. Ona ithuĩ ũngĩrora mĩthingi ya dini ĩno itũ ya gĩkristiano rĩ, nĩ ũkuona mũno rĩ, twĩna ũndũire. No rĩu gĩkristiano gĩa gũkũ Afrika rĩ, nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ maũndũ kĩraintamarĩ kuma gĩisiraeli na gĩgacoka gĩgũka gĩkanyitana na kĩndũ gĩgwĩtwo African heritage. Nĩ kũrĩ maũndũ tũtatigire. Nĩ kĩratukania ũndũire na wĩtĩkio wa kĩndini. Nĩ wokire ũkĩingĩrana wega. Na nĩ cira blend wega. Nĩ ira blend wega. Cikaiguĩkana ta irĩ seamless. Kaiguĩka irĩ seamless. However, imwe nacio ikaregana na kũnene mũno. Like Africa rĩ, nĩgetha tũke kũreherwo dini ya gĩkristiano rĩ, mahatha nĩ mateagwo. So andũ arĩa aingĩ magĩaga mahatha rĩ, moragĩra kanitha-inĩ. You get? Nĩgetha matikaterwo mahatha. Mũndũ ũrenda tũ mahatha twake rĩ, ta rĩu tondũ ũngĩnjĩra mũtimia tũrĩa atarĩ mwana. Mateagwo mothe kana ũmwe? Mothe. It was a bad omen in some communities, mostly Nigeria, nĩ mateaga mahatha. Ũngĩthoma kabuku kao Okonkwo nĩ ũkũigua mahatha nĩ mateagwo. So mũndũ wendaga kũiga mahatha make rĩ, athiaga kanitha-inĩ. Ona mwĩgitio. Ũkagĩa mwĩgitio. Not for reasons of religion. No. Nĩ gwetha mwĩgitio. Nĩ gwetha mwĩgitio na kũhũrana na ũndũire ũcio. Onakorwo ndũnoya ũkristiano biũ rĩ, at least nĩ wangiri naguo atĩrĩrĩ, mahatha matiagĩrĩire gũteo. So ũgagĩthiĩ kũu, rĩu ũgakĩambĩrĩria gũkĩlan ndũire iria ingĩ cia ũkristiano. O ũguo. It is true. Rĩu rĩ, akorwo nĩ gũkũ nakuo rĩ, andũ arĩa marwaraga mũno rĩ, nĩ gũteo mateagwo. Andũ matiathikagwo. Mũndũ ehĩrwo. Mũndũ ehĩrwo ateao na ũnyunjiro wa nyũmba, nĩgetha nacio hitikio nĩ ũboco wa o mũthenya. Nĩ ũkũrekwo kue. Aca to nginya ũrekwo kue. Nĩ kũrĩ ndariri iria maroraga makona ũyũ nĩ witũ na Ngai. Mũndũ nĩ ateagwo na agoka. Ĩni, kaiugaga thimũ ĩno ya ahonoka ciarera, kaiugaga nĩ atĩa? Ciarera nĩ irĩkũ? Ugaga nĩkĩ kĩu? Kuga ahonoka ciarera. Chupu. Ĩni. Kuponea chupi. Chupu. Chupu kali chupi. Kuponea ke chupu. Oh, chupi. Kuga kuponea chupi re. Uga honoka gathara mwaki. Sorry tigo kugaga. Kugaga chupu. Oneho. Kuhonoka ciarera rĩ, mũndũ ekaga atĩrĩrĩ, ndĩ nyũmba ciarĩ cia ndoro. Warwarĩra nyũmba mũno rĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ mamenyeka andũ ũngĩhona. Ta rĩu ũngĩarwarire mangũ. Leprosy nĩ kwarĩ? Ĩni. Nginya gũkũ Kenya? Ĩni. Ĩni akĩkuo. Njukani etagwo mũtũng'ũ. Arĩ mũrimũ wetagwo mũtũng'ũ. No wacokire ũgĩgĩthira. Mũndũ aimbaga thundo njũru mũno. Haya, kana mĩrimũ ĩyo we mĩnene. Mũndũ ekaga ũguo. Ĩrĩa yarĩ contagious. Yagwatanagio. Na nĩ yagwatanagio. One, yarĩ deadly. Two, nĩ yagwatanagio. Tondũ nyũmba ciarĩ cia ndoro, mũndũ enjagĩrwo haha thutha wa nyũmba, ũgakururio. Ndũĩ kwarĩ ithaka, rĩu ũkaigwo na hau thutha wa nyũmba. Rĩu hiti igoka, igakũgĩra. Na nĩ wagayanagwo nginya nĩ nderi. Vultures. Rĩu rĩ,
kaingĩ mũndũ nĩ aigagĩrwo mũndũ akaigwo o harĩa akurorage nona rĩu gwekaga ũguo ũngĩateirwo mũthenya rĩ you see nderi ritho rĩayo rĩ nĩ ritho very sharp ũguo nĩ onaga na nĩ sensaga death nderi ũririkane nderi ya kĩndũ kĩra move it must be stationary completely kĩambe kĩrũgame biũ nĩgetha ĩrĩe rĩu nderi yakoragwo nĩ cisensaga nĩ irio rĩa cionaga kĩndũ kĩu nakĩo nĩ kĩrathi gũkua nĩkĩo wonaga ciambia gũgĩthiũrũrũkĩria rĩu nĩ cimenyaga nĩ gwatararĩka gĩkuũ nĩ ciamenyaga nĩ gwatararĩka gĩkuũ irio ikirie kũhĩa rĩu mũndũ ateo hau rĩ nderi ciokaga ikambĩrĩria kũrera igũrũ ikarera igũrũ rĩu nĩ gũkĩrĩ mũndũ wahonokaga akahona na agetwara na agokĩra na akeribariba wanyita na agokĩra na agethiĩra ũcio nĩwe weragwo ahonoka ciarera wanyita ahonoka nderi ciarera is it aya kuhonoka ciarera nĩ hĩndĩ ĩrĩa wateo na kũnyunjũrwo wa nyũmba rĩu nderi nĩ cionire na ciambia kũrera haha igũrũ we wacoka wokĩra rĩu we igua nĩ kũringĩkĩte wahonoka ciarera nĩ nderi ciarera rĩ nĩkĩo iguaga kũhonoka ciarera ndũĩ ũgũtigĩtie hanini mũno kue that's it rĩu ũngĩigua ũnjiahonoka ciarera nĩ nderi kuonete gĩtharĩ igua ndahonokire covid covid meri ndahonokire ciarera alafu hĩndĩ ĩyo tutioyaine mũno hĩndĩ ndarĩ kamũgeni warĩ kamũgeni arĩ niĩ ndakũneanĩte nĩ ciarerete alafu rĩ ndarĩ karia mani ndanyoteire thakame ya andũ arĩa akũrakũrũ ndekire ũũ baba kũngĩkinya nĩ wendi wa kwĩhereria mwanake ũcio gĩkombe gĩkĩ awa mũthingu akorwo nĩguo wona kwagĩrĩire ĩkakwenda gwaku ti gũgwatha ngũgwatha ndathire rĩrĩ mani ndathire gwa sister yakwa rĩu hĩndĩ rĩu ndehĩrwo ndathire gwĩ sister yakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũkĩai na thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũndugĩre twomena nĩ tuĩ ndĩraigua rĩu micĩte sister yakwa nĩ kũruga twomena wega rĩu ndathiĩ rĩ ndakinya rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ wehia mũno ũregire kũruga twomena nĩkĩ naiguo tũkugĩte akĩnjia Ngai ndũracigwo nĩ omena cingĩhĩa ũguo kaũndũ kau icinagwo ndũ ikũniarĩrĩra rĩ nĩ itararĩkaga mũno nĩnungaga ũrĩa njoka igua akĩnjũria kumbe niĩ rĩ rĩu mũnungo wakwa nĩ mũthiru rĩu nĩ mũnungo mani rĩu sense of smell ndirĩ ona kanini rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ haha ngĩra sister yakwa atĩrĩrĩ pini wĩkĩrage 2021 ani gũkũ rĩ ndio ndũĩ warĩ mũgeni wega ngũtheragĩre ngoro gĩikarĩte ani gũkũ twaciaragia na mĩhehu mwaugaga atĩa mwaugaga atĩa atĩ Ngai oi nĩkĩ uma no iruta rĩngĩ Ngai tuhana inolo fulatani titwamenya rĩu no nginya tũringwo mũndũ gĩkĩngĩ kĩa mũcumari ithuĩ no twĩranaga ũguo gwitũ o iruta rĩngĩ ũkaigua atĩrĩ o iruta rĩngĩ o rĩu karokirio na gatirutĩire mũndũ gĩkĩro kĩmũro nginya kĩngĩ gatirutĩire mũndũ nginya cia mũrimũ Ngai gũtirĩ mũndũ wĩ kwao hĩndĩ ona ndigwĩciria he mũndũ oĩ kũrĩa nyumaga na nginya kwanyu tũtioĩ gũtirĩ ũhoro gatinako kaingĩra ciama nyingĩ ndahoya njikarĩte ĩyo nĩguo ndigakue kana nĩguo njehererio gĩkombe ndũgathiĩ mani ndaugaga wehererio gĩkombe no na ningĩ tondũ tũtiakoretwo twamenyana mũno rĩ nginya kĩrĩ atĩ na ruo rũu rũnene
Regiria video ya COVID. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ. Kirabu gĩothe. Gĩtarĩ. Lodging. No nginya kĩhingwo. Rĩu andũ nĩ marĩ na nyota mũno wa gũcemania hĩndĩ ĩyo ndaperformaga Homeland, so nĩ ndakoretwo ndagĩa na mĩrimũ no kũu twĩna Mark George. Rĩu nĩ twendaga gũcemanagia hau na rĩu macambĩki maigana ũna tũkahũranga story hau tũgagĩkill boredom tondũ twawakaga from home. Inyuĩ nĩ mwakaga from home? Ithuĩ twakaga from home. Ndwariganĩrwo twagũrĩirwo nginya makĩrĩa, ndwariganĩrwo twarĩ nginya na ma computer. Twekaga show mũndũ arĩ kwao. Mani no kambuni mani gũtirĩ mũndũ ũtagũrĩirwo laptop man. Kĩmera kĩu meni. Kambuni no nganĩ twendete kaũndũ keho. Tondũ kana hĩndĩ ĩyo. Ona rĩrĩ. Ikinya rĩu rĩngĩagire kuoyo rĩ. Hĩndĩ ĩyo COVID ingĩatũthinĩkanirie ithuothe. Ĩyo nĩ erutĩire. Rĩu tũrĩ hau Homeland rĩ. Gerard akiuga atĩrĩrĩ. Haya. Rĩu gũkũ rĩu nĩ gũkomborithagio horo. Kiuga haya rĩu gũkũ ngwamba ndehe itanda 6 nyambe ndikũregister gũkoragwo lodging itanda ohoro akĩiga gĩtanda kĩmwe akiuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ndĩmũĩ kĩu gĩtanda gĩtigaikaragĩrwo nĩ mũndũ rĩu gĩtiarĩ kĩohe no tũrũbaũ twanyitithanĩtie ũũ ĩgacoka ĩkarwo cuka na gĩtirĩ matĩrĩthi nĩgetha guoko inspection gũkoneka biũ kũna gũkũ nĩ kũrĩ rumu. Rĩu mũthenya ũmwe tũkiuma tũrĩ andũ ta 15 tumanĩtio ũguo rĩ nuona haha gĩti-inĩ gĩkĩ kĩmariamu acio no rĩu tũgĩthiĩ kuma rĩ mũndũ watongoirie nĩ kamanda wakĩo ũrĩa ũmwe akiuga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ nĩ twakinya haha gate-inĩ nĩ gũtigana tũratigana rĩu inyuĩ thiĩ na wega kĩ no tũrathiĩ twĩhithĩte thiĩ na wega kĩ kwĩna lockdown ya thinacara andũ makorwo mĩciĩ rĩu nĩ kĩndũ ta thaa 2 rĩu ithuĩ nĩ tunĩte watho wa mathaa merĩ no twathi tũgacoka na kũu thutha tũkehitha rĩu mũndũ agakinya kwao. Rĩu tũrĩ hau ũguo rĩ kamande akiuga atĩrĩrĩ kana hima nĩ ithuĩ tũtarahoya Ngai COVID ĩno no ethire kiuga rekei tũhoe akĩtũria Kĩrĩnyaga kĩrĩ nakũ tukimwona nĩ na gũkũ thai ya Ngai thai ithuĩ tũgacokia thai Ngai wa Kĩrĩnyaga kĩrĩ mbirũ ĩno kurusa mwĩkĩrĩnyaga rĩu tũkĩhingũria maitho tũkĩrora tũkĩona nĩho no twakĩnyitwo rĩ tũtigũtua mahoya nacio rĩu thigari ikiuma ikĩrũgama thutha witũ rĩu ngĩhũgũrwo nacio kumbe nĩ Agĩkũyũ ndakorire cioete moko igũrũ marĩkia mahoya rĩ kamande warĩkirie akiuga thai ya Ngai thai nginya thiĩ ngĩigua ciarurumĩria thai twatiganirie ũguo wega tarĩ mahoya tũgũkĩte citiatũiganire kĩndũ cigĩthiĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngugeithie na ngwamũkĩre ona thengia ya ndagĩtarĩ twetereire ro ũguo tũhekĩrĩra ĩtĩkĩra nyambe ngũririkanie atĩ mũtino ndũrĩ njamba. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ ũkĩinũka na ngari ũgakorwo atĩ wĩ 100% sure atĩ nĩ ũgũcoka. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wegera insurance ya ngari yaku kana hihi ta rĩngĩ nĩ matatũ no ũkorwo nĩ gakari gaku personal karĩa wĩtaga maika ndwĩtĩkĩre na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Matirakũgiora ona hanini nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa nginya we wagĩa na accident ya ngari yaku nĩ ũkũhota we mwene kũrĩhwo. Ũguo nĩ kuga wĩ covered na makĩria ma ũguo nĩ nginya ngari yaku oro ihinda rĩrĩ hihi ta rĩngĩ ngari yaku yathũka wetereire nĩgetha ũrĩhwo rĩ nĩ makũheaga kĩrĩa twĩtaga courtesy car. Ũguo nĩ kuga ngari ya ziada ĩrĩa ũgũtũmĩra kamũira ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa gũthondekerwo ngari. Ndũgĩtĩkĩre kwĩhĩka nĩgetha wĩgĩre bima ya ngari ya CIC ũtũme SMS kũrĩ 22471 ona ningĩ mandĩkĩre
twandikire kugerera WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Umuthi twina Dr. Tabitha Mburu na ni umwe wa gatagati ka marigitari aria makoragwo thiini wa panelist kana wa panel ya CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Dagitari geithika kwega muno na ni ngukena ni undu wa kuhe opportunity no ni CIC Insurance ni tondu ni tudutanagia wira nao tuke tuhote kwariria uhoro wa dawa cia kurebia na unyui mukiriku wa njohi ni tondu uhoro wa andu matimenyete ni murimu na ni murimu na ni hinda riagiriire na rikinyite ithuothe twi society tumenye uyu ni murimu ringi wahota gukora mundu agwite mundu kona mundu ahingura gicicio kia ngari gocio ni kuhuna hunite no mundu cio arenda uteithio kuguo otoria turateithia andu aria angi tukimathondeka no wega emulate CIC Insurance tuone ura mekaga magithondekithia andu aya na nigetha andu othe matake this ni undu we emergency na metikire guteithia andu na metikire kumenya ati uhoro ti uhoro wa itheru ni uhoro ra nina andu na ni uhoro ra lead njuragano iria ciku nyingi. Good. Umuthi tukeri uhoro wigi effects of alcoholism kana hitaringi mathara ma njohi ni tamariku. Mathara ma njohi ni mundu we mwene kurwara ni tondu wa mbere murimu ucio kinya handu karoro gatwika murimu wa meciria na mundu akulika kurwa murimu wa meciria ndahotaga gwiciria wega mikire yake ya maundu ni cenjagia muhuthirire wake wa mbeca ugacenjia tondu akoragwo na mathiri andu acio aingi makoragwo na mathiri maingi muno akorwo ni wira mundu araruta kuria guothe gukorwo na turuni akorwo ni ka fridge akorwo ni ka ngari akorwo ni ga kinio ire no ndari ngari agura no mbeca ici ikahana nicio cia munina to mundu aingira kirafu akoima mandi ani na mbeca icio akanjiriria gukomba na hindi yo ni kuga maundu make mamuciendekite tondu ni kuri na gukiriha nyumba ni kuri na gukiriha cukuru na ni kuri na upkeep ya family guo family ikanjiria ku break ni undu wa uhoro uyu na gugahana miciiri ni twikite thina ciana ikaga wa gucithomithia ni tondu wa uhoro uyu no undu wa mbere ni ati ni wega tumenye uhoro ni murimu thaici riria economy hana uguo ri andu ni maranegena muno makiria thiini wa wathani uria wiku kahinda gaka na mathina maingi mamwe maria maririkana ni uhoro wingi unemployment kana wagi wa mawira o ni uhoro gicungiriria andu aitu kuingira thiini wa unyui wa njohi uyu ni uhoro ucungiririe muno andu kuingira unyui-ini wa njohi no ndu ria tungienda kuga ni atiriri ni wega nginya ona andu kwirutira tondu uhoro wa mane ati ona thirikari ndiri hindi ri giuke guteithia kuruta wira ni wega kumenya atiriri ona korwo ni ta mutumia ni wonaga mutumia ni erutira agathie gukiraga tunyeni agathie kwendagia tunyanya akona irio cia kurio andu onao especially youth ria twinayo ni wega me embrace mawira ma moko tondu mawira ma moko ni marateithia andu muno na mundu ndangirara atari na tubesa tutige gwikira uhoro wa gwiciria no muhaka turetire wira wa afici tondu wira ucio tutingikihota kuigana ithuothe wa afici no uhoro wa mane ati uhoro wa kwaga wira ni uhoro munene no uhoro wa mundu gwitikira riu ndire wira ni ndathomire na ndina maratathi ucio niguo uhoro ria munene no ria urarehe thina muturire-ini uyu. Dr. Tabitha Mburu ni jitu geri uhoro igi effects of alcoholism kana mathina ma njohi tutingirikia no muthi indi ni twacokia ngatho muno makiri ucio ni Dr. Tabitha Mburu uria ukoragwo thiini wa panelism kana panelist gatagataini ka aria makoragwo rungu rwa CIC Insurance Group agitutara makiria njitagwo Mbui wa Muturi ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group kabuni ya CIC Insurance Group ithuĩ muruna waku wa o muthenya barabara-ini angikorwo urathie wira urutaga wira wa gukua muingi kana mirigo wina thabari na family yaku wikendi CIC ni rakugitira turakuhe mubango mwega na mwagiriru makiria wa insurance tugakuhingiria claim ciaku na ihenya tugakuhe ngari ya kuhuthira yaku yathuka na maundu maingi megie uhuthiri wa barabara wina CIC Motor Insurance thabari ciaku ciothe ni njagirithie makiria tuma SMS kuri 22471 kana twandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana twandikire email izebima@cic.co.ke na ningi no ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Gaina mereria gutu wenda turikanire tondu thama kiuyu waku uraura naguo mwene
rũciũ mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ tungate ndwegũtungate naguo thi ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma etagwo Jeru Thiga aroiga no mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana aroiga Ngai akamũririkana athĩgĩrĩria gũcoka nderwo ngũgeithie mũno ndageithĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Umoja Sirius Limuru Umoja Sirius Limuru etagwo Kamau nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno nĩtuonanĩte nake mũthenya wa ira aranengera kamande kiro wĩna gakwa nĩ gaku ndĩrauga nĩ ũguo kamande kiro gakinyagia kĩ kiro rĩ ugatĩrĩ kuota kĩndũ 80 kuota 80 ũguo nĩ 360 iyo ta nĩ maũndũ mathabu approximate 360 rĩ ũguo ndĩrahupu wa boina ndakũmenya thiĩ ndĩkendie mana ndũgũkinyia mutimia ndakũme mangĩthi na tũindo ta tũu ngũmũtumĩrĩra ũru ndigũmũtumĩrĩra ũru kũinũkia mboco na kamande ĩrĩ ũgwati nĩkĩo ũrona rĩrĩ nyinũkage na rĩ na tũmahu tũrĩa amenyerete nĩkĩo ũrona rĩrĩ athuri magĩtigwo makarĩra nĩ mamemirie atumia kũmamemia nao atumia magĩgĩtĩkĩra kũmema yonire nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa kaũndũ kau rĩ ndinona gathiĩ wega kaũndũ kau nĩ tũkũbatara tũkarore na njĩra njegega mutimia gũthiaga gũtigĩra kana kanyinyi ũguo na nĩo biũ kuoya na nduthi rĩ rĩu tarĩ ithuĩ matũngĩtigĩrwo ciana nĩ atimia tũngĩka atĩa Ngai na nĩ ũĩ whatever the case mutumia tondũ gũtirĩ mũndũ ũhikagia mutumia atarĩkĩtie germination mũndũ akũraga hangĩ kuma hikania kĩmaũthĩ atĩ nĩ ũgũkũra magego merũ rĩu ũkũraga kĩmĩaka rĩu no kĩmĩaka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ
na onake agĩkwakĩre mũgima ũguo tawe atangĩkorwo hihi nĩ arĩa mahikagio agĩũkabi amĩaka 9 o karĩa kariũka na nĩ magĩtigire kũikio rĩu nĩ matigire nginya gũgĩtahwo rĩrĩa wathuri acio a tene ona wanga no makĩrĩ na kaũndũ marĩ mĩkora maigaga nginya tũirĩtu mũngĩtaha atĩa kairĩtu atĩ ũgatũmĩte rũĩ tarĩu tuge nĩwe watahĩrwo kairĩtu nĩwe wataha kairĩtu rĩu gĩkiuma na kũu kĩanda kena nyũngũ ngakũria he ũcio gaka ndĩratahire o Kajiado ona gatirĩ karamenya Gĩkũyũ wega no nĩ kega nĩ gagũkĩneneha ũgagĩetereria nginya kaneneha rĩu kĩneneha ũgacoka ũgathiĩ rĩngĩ ũgakora nake baba guo nĩ arendaga mũtimia mũgathiĩ mũgataha ũmwe mũgima ũgĩkinya ngĩti-inĩ baba twagũtahĩra mũhiki amũkĩra ithaga na ngemi akĩthoguo agagĩũka rĩu ndagũthiĩ gũtaha agoka akamũgariũra akauga he ũyũ cokia kaugaga nakuo kuga atĩ mũikamba atĩ kwĩragwo atĩa kũingata mũikamba nĩ kũmũringia mbagathi nĩ ũramenya atĩ nĩkuo kuga atĩa athuri acio mathiĩ gũtaha rĩ mataha na gũkũ ikamba-inĩ rĩ kũrĩ rĩmwe matahaga na tũhĩ tũnini magataha tũhĩ wona goka gũkũ gakaga ũndũ kangĩĩko gagacokera kũu kwao gathiĩ kaumagario wakaumagaria wakaringia mbagathi ĩti rũĩ rũrũ rũrĩ haha kĩrĩa rwĩtagwo atĩa athiriva rĩu ona wakaringia athiriva irĩ gati akĩingĩra ikamba-inĩ nĩ gakũmenya ruga yao na kũu nĩ gakũria njĩra rĩu ũngĩagatigire na gũkũ rĩ ũrĩa wĩiguaga kũingata mũikamba nĩ kũmumagaria mbagathi rĩ ũngĩatigire na gũkũ nĩ gacokaga gacoka gũkũ mũgũgatahĩte ũrenda athiĩ kũ na nĩ mũndahire ndĩ wa gũkũ rĩu wakaringia mbagathi to gatirĩhota kwĩringia rũĩ rĩ athiana kainũka kũu nĩkuo kumagaria mũikamba na kũmũringia rĩu nake aya tũtũ twatahagwo twĩ tũnini rĩ rĩu titua nyoks tauga wega nyoks makĩrĩa gũtahwo rĩu etagwo nyokabi nyokabi otheri atahĩtwo ũkabi-inĩ nĩ akĩrĩ wa kũu ũkabi-inĩ na nĩ wageithio nĩ makungu ndageithĩka mũno makungu arauga atĩa arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa ciarĩra nĩ waũheana ta ũrĩ ũrĩ nĩ hau ndanekĩrĩra nganja ciarĩra nĩguo guo ciarĩra rĩ guo hau ti kũiga ĩrĩa njĩra ũguo na nĩ ngĩreretwo nĩ cũcũ raia nĩ ũretwo nĩ cũcũ guo nĩ pio mũmwĩtaga cũcũ guo kwanyu ũcũguo nĩ ũretwo nĩ ũcũguo ti ũcũguo nĩ ũretwo nĩ ũcũguo ti ũcũguo ũcũguo nĩ ũretwo nĩ ũcũguo no ngĩenda rĩu kũria atĩ tũrenda kũingĩria tũmatharaũ rĩ mũnĩ amũragia atĩrĩ nĩ ũreretwo nĩ cũguo cũguo rĩu mũndũ mũgima no akũria ũguo mũndũ mũnene gũgũkĩra no nĩ ũcũguo rĩu rĩ nĩ ũreretwo nĩ ũcũguo nĩ ndetwo nĩ cũcũ ithe nyina wa baba guo aca nyina wa mami nyina wa baba guo ndũigana kũmũkora nyina wa baba akuire 1980 na no kahinda we ndiarĩ mũciarĩ 1980 kĩrũgamo nake ithe wa mami rĩ akuire 1957 ithe wa mami akuire 1957 hĩndĩ ya mbara ndakorereire wĩyathi ndonire wĩyathi kũndũ kwarĩ wĩyathi nĩo makuire hĩndĩ ĩyo ya wĩyathi mũgũnda wa guka rĩ nĩguo ũturumĩte Aberdare Forest rĩu kũrĩa mami aumĩte nĩguo ũturumĩte Aberdare Forest gĩthaka nĩkĩo gĩkĩro riri rũu nĩ rũgiri rwa gĩthaka kũu nĩ camba gũkũ nĩkĩtahĩta kwa waihũra one bas rĩu nĩwona ũguo rĩu nakuo kwa mami nĩguo kũhana mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũingĩra gĩthaka acio ũiguaga rĩu marĩ a mau rĩ rĩu nĩ ya Mayan kona arĩ ho yarĩ muoyo mama Maina ũcio arĩ ho ona ũmũthĩ ũyũ ona ũmũthĩ ũyũ arĩ ho ena mĩaka igana mĩingaingĩ ndagagĩthĩ nĩ atindĩkĩte mĩaka we thĩ hano onakorwo athire mũtitũ we mũgongo marĩ majenzi nĩ majenzi rĩu marĩ mayuthi rĩu nĩo mambire Mayaniko nĩ ũmwe wa arĩa mambire kũingĩra
kuingira mutito tondu wakirio hau so mathiaga riri tondu ithe ni kuragwo ragirwo na kwao gugicinwo ni andu acio riu nirio mathire mutito nio mafomire ki riu andu acio riu magithi magikijoini mari aingi magithi makijoina uguo riu kiri ari ni akeyo ndagithia gwa cucu riu cucu ni aituhea tu story tu ningi mamikirira kiu ndarigitwo abana ndoni ndangirigirirwo mamikirira kiu ndarigitwo honi akiwi wega muno onake tumiaka ndakiagite tuigana ona tondu ona andu manjira ni mona cucu akihituka ndio ni maituko ndio ni mami riu wangejua wangui witu ri na kaka ri riu na muhindiri ithe ndurona ngutaranirio onao riu makirwo cucu wanyu mari ona ni njiragirwo handu hariku yona cucu guo ni ahituka ha twamuona anende abata theni ta cucu guo kamera mwega ne biyo kanga kione cucu riu na umenya riu aya magikiganirwo turugano ni cuweri ni ni gukiingatwo abana ndiona ni ndigugikorwo hau ndi wa yangi othe mareta na cucu no ni ndireta na mami na ni ndirarira ni anene kiasi acio ni anene so riu kirira kiu ndikirige kirira kiu ri muthuri ndurigitwo onehu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Amabitha a borithi nĩ marorio metheme gũkahũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Rũhonge rwa IPOA kũria mũnene wa mbũtũ ya borithi aramate maabitha ake arĩa makoretwo magĩkĩrũka watho atabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kĩhoto kĩa mwonjoria Boniface Kariuki. Inama ti ũtaũku ũcio na thirikari kwĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mwonjoria Boniface Kariuki nĩ gĩathingatwo. Au dinamenya nĩ atĩa gwathiĩ mũthuri ũkugĩte ũtaũku harĩ kĩhoto kĩa Boniface nguge ate gwendete ati ũtaũku rĩ ndũĩ no gũkĩruta tu gatopiki ati ũtaũku rĩ rĩu gwendete kũmathingĩrĩria marĩrie kĩhoto kĩu tuone kana nĩ tũgũkĩrurumũra mawĩigui. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Tago endi githuka no geithio muno ne kairitu getagwo Wanjiro wa Rusho na mesalimika sana nasema kusalimu sana ndageithika na toguo wika ni wega ngikunyite ugeni thiini wa igongona inene muno rikuria Murang'a ria muthuri etagwo Mwalimu Jagon. Mwalimu Jagon etagwo Mr. John Chege Mwangi huria koragwo ari Secretary General wa mashabiki ya Inoro na TV Inoro TV na radio wakuria kagira Kandara ni aragwitera igongona ria gukungwira gucokia ngatho akihuruka wira wa urutani uria akoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 38. Wow. Wanyita igongona ria mitha gatite igongona ria mitha rigatongorio Muthikabu Joseph Maria na rigatavanirio kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Marira kwambiriria thaa 3 cia rucini tariki 30th June niguo igongona riri gakorwo kuria kundu gwitwa Murang'a. Ucio ni mwisho wa mweri kithitigwa that is on a Monday. It's on a Monday. Miaka yake 38 utungata ta murutani ri yarutite wira wikũranĩire muno across several schools o nginya kuria riu ararigiriria Marira kwathire 2012 arutite miaka 10 ni ageretie atutungatira ciana muthuri ucio riu ri na ndio kanturi no ndungi ni ndirona ta twina ndungi turainuka na kumuthuri emwe kwa emwe gwatimia itu onehu nake muthikiriria riu yo tigwo na wega ngai atukinyaniria tukona na muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nina ni njitagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho nyingi ni gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro riu uguo ukigia na ihinda riega tugomane muthenya wa rucio thiini wa tabarira o ingi ya shwa uge na ihinda riega riu ni thaa 1 hwaini. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maabitha borithi kũrio methema gũkahũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Rũhonge rwa EPOA nĩ rũrĩtie mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ aramate maabitha akĩ arĩa makoretwo magĩkĩrũka watho, na thirikari nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwonjoria Boniface Kariuki nĩ gĩathingatwo. ageria kwira kinyagia Inspector General Police agerie go control borithi ake na goons andu ala moyo kuhaya goons. Tunaomba pia maaskari wetu waweze kuangalia na kama kuna shida basi watumie mbinu ambazo ziwezi kuleta maafa. Gutire mwana kesho ndio raritegemeo ya family ino biru ni yakinya milioni 1 na thira mera kuongerereka turie thirikari metekire gutukirira biru iyo mwana kesho thira mera guthondekwo pauaji we makinyuma sitwaenda
Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na njĩra ithiranĩte. Maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio metheme gũkahũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatholeki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich akiuga mũtugo wa maabitha borithi wa kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra hathara nene kũrĩ arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo no orĩtie arũrũngani magatabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ na oho metheme gũgathirĩkania na maabitha a borithi. Tunaomba pia maaskari wetu waweze kuangalia, na kama kuna shida basi watumie mbinu ambazo ziwezi kuleta maafa. Kuna njia nyingi ambayo watu wanaweza kuongeleshwa na watu wanaweza kutengeneza situation kuwa mzuri bila kupoteza maisha. Na ndipo tulikuwa tunasema kwamba hata nao vijana wetu wahakikishe kwamba wanaandamana vizuri, hatuna mambo mengine, kwa sababu pia hao maaskari wasitumie nguvu kuzidi ambayo italeta maafa. Na ahoranĩri hoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha maugĩte nĩ marĩkĩtie kũheo marũa nĩ maabitha borithi makũmetĩkĩria gũgatabania mĩrũrũngano ya thayũ mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ na muoroto wa kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Makĩaria thutha wa gĩikaro na maabitha a honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo, nĩ morĩtie maabitha borithi makamahe ũgitĩri wa kũigana. Kuna ningĩ morĩtie arĩa makĩyumĩria magatabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ na oho metheme ciĩko cia ũthũkangia wa indo ciene. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Iyo nĩ mĩgambo ya ateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Mombatha hĩndĩ ĩrĩa mekũgomanĩte ofici-inĩ cia mũnene wa borithi. Ateteri aya a ihoto cia ũmũndũ makiuga nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano mũthenya wa gatatũ, makiuga nĩ maneanĩte marũa ma kũhoya rũtha kũrĩ maabitha a borithi. Mathias Chipeta, tuna confirm kwamba tumeweza kukutana na county commander, OCPD na wale polisi wote ambao wanahusika katika kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama siku ya June 25th. We have given them the notification and they have confirmed kwamba wame-receive na wametuashua ya kwamba watakuwa na sisi, lakini kuhakikisha tu ya kwamba kutakuwa na security. Oho nĩ mongereire kuga atĩ marĩ na ũhoro kũrĩ na andũ marabanga gũgatharĩkĩra andũ mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkũ makĩhinyĩrĩria arĩa makĩyumĩria magakorwo marĩ maitho. We have received reports kwamba pia kuna watu wamejipanga kwamba watakuja kuinfiltrate commemoration hii ama demonstration hii. Kwa hivyo sisi tuko macho. We are calling upon all those who are coming waje peacefully, tuhakikishe ya kwamba kutakuwa law and order, kwamba hakutakuwa na mali yoyote ya Mkenya yote itavunjwa ama kuchomwa. Oho nĩ mathiĩte na mbere kũria maabitha a borithi magatigĩrĩra nĩ magĩa na ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Naitwa Munira Ali. We have reminded the police not to frustrate it because as Kenyans we are accorded the right to protest, the right to petition and the right to demonstrate. Nake Jason Ogutu Ombati ũrĩa nĩ mũciari wa mwanake ũmwe woragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ĩno mwaka mũthiru oigĩte gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoeirwo arĩa moragire mũrũwe na akogerera atĩ maica makoretwo me maritũ akirera ciana iria atigĩirwo. Mimi naomboleza kuhusu kijana wangu alikufa mwaka jana tarehe 25. Mimi ndio babake Josh Ombati. Ni kijana wangu alikufa. Maisha ni magumu kwa sababu aliacha bibi na watoto wawili. Mpaka sasa hivi ndio nahangaika niwatafutie wakule. Na kijana alikuwa ni mtu ambaye anataka wachua kali. Alikuja town kutafuta kazi. Ndio sasa naye akapigwa risasi. Mpaka sasa hii sijaona haki ikitendeka. Serikali haijanisaidia chochote. Naitwa Francis Auma. Waliokufa Mombasa wakati wa Gen Z ni watu 3 na status ya kesi yao mpaka sasa tumewauliza, wanasema iko kwa IPOA. Mwanene wake Walid Kasim orĩtie maabitha a borithi matikanahithe thio ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano na akoria gũtikanatũmĩke ngari itarĩ na namba. We are calling to not see masked police vehicles that are hidden number plates. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Mandi. Na rĩrĩ kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru gĩtanyĩtwo gũgatabanio Jumatano ya kiumia gĩkĩ na njĩra ya mĩrũrũngano. Aikari na ahũri biacara gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maheanĩte maoni matiganĩte magĩtarĩria ũrĩa marethagathaga. Na ona gũtuĩka amwe maugĩte nĩ maranyita mbaru itua rĩa mbeũ njĩthĩ acio rĩa gũcoka barabara-inĩ,
amwe ao marĩ na nganja na ũgitĩri wao hamwe na hathara ĩrĩa ĩngiumana na mĩrũrũngano ĩyo. Na ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mwaria wa rũhonge rwa borithi Michael Muchiri augĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra notithi ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo ũmũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Reke andũ mathiĩ maandamane tondũ kĩwatho nĩ ĩtĩkĩrĩtio maandamano mekĩke, no tũtiĩtĩkĩrĩtie atĩ kũigua atĩ we wathiĩ maandamano kũhũthĩra nduthi atĩ woneka wĩ mũndũ wa nduthi wathiĩ gũthũkia. Eko ni maandamano rathiĩ, sio vibaya vile wanafanya, maana ni haki yao hata kuandamana, kuitisha kile wanafaa kuitisha. Kenya tunatawaliwa na katiba na inatupatia haki ya kuitisha kile ambayo wana kuongea yale ambayo mahali tunanyanyaswa. So mimi ningewaambia kama ni kutokea watokee, lakini watokee kwa amani. Ni aikari na ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Nairobi magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo rĩrĩ tũkuhĩrĩirie mũthĩ wa kũririkana mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z, na rĩrĩ magĩbanga gũcoka barabara-inĩ mũthĩ wa gatatũ. Aikari na ahũri biacara aya maugĩte matiharĩirie kuona hĩndĩ yothe kwĩna mĩrũrũngano nĩ ĩcũngagĩrĩra ũthũkangia wa indo. So kwangu naweza advise Gen Z piganie haki zao, lakini kuwe waangalifu, wasikuwe violent, wasiibe kitu ya mtu, lakini wasimame na msimamo. Mwena-inĩ wao atwarithia a nduthi maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti, gũkũ makĩhoya maabitha mbũtũ cia borithi gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mũthĩ ũcio. Marĩtwa njĩtagwo George Ng'ang'a, no gũkũ itũũra-inĩ manjĩtaga Headboy. Angĩkorwo ũrathiĩ maandamano wĩ mũndũ wĩna thayũ, ũthiĩ maandamano ũkuĩte gĩtambaya, no ndũgathiĩ maandamano ũkuĩte thimbũ kana rũhiũ, tondũ nĩ kuonania we ndũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mena thayũ. Mwena-inĩ wao maabitha a borithi maugĩte marĩ cemba gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathamaka, gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra na mũingĩ. Ũyũ arĩ inspector wa borithi Dagoretti ya Mũhuro Eric Onyango. Watu wapendane, kama kuna any report yenye unaona tunafaa tujue lete, because if things go worse tuanze kuvurugana hapa hamtafanya kazi. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tukĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi nĩ erĩire bamĩrĩ ya mwonjoria wa mĩarĩro Boniface Kariuki ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ abitha wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ mũciĩ wa Nairobi atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Akĩaria mũciĩ-inĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa gũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi nĩ orĩtie Kenya matikae gũkuithia maabitha othe a borithi mũrigo wa mahĩtia ma amwe ao arĩa makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na kĩharĩro. Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gũkũ Boniface Kariuki agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi, arata na andũ a itũũra mararoka gwa Kariuki o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ. Ũmũthĩ kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndani hamwe na maabitha angĩ anene magĩcerera bamĩrĩ ĩno na kũmerĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Yule ambaye anafanya kitu ambacho ni cha kwa kinyume na maadili yale watu wanataka, tunaweza kumtoa alafu sheria iweze kuchukua kondo wake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi augĩte maabitha arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ, gũkũ makĩũria mũingĩ kwaga gũkuithia thigari ciothe mahĩtia ma anini arĩa maregenyũka mĩtugo. Let me make it clear that we do not condone police brutality or misconduct in any form. The action of a few must not therefore overshadow the thousands of officers who serve this country every day with honor, respect and commitment. That is why we are taking the firm steps through better training, closer engagement with the communities and stronger accountability systems to make sure such tragedies never happen again. We are building a service that is professional, accountable and above all, humane. And all Kenyans, we ask that you work with us as we build a police service that truly serves the dignity with empathy and with justice at its core. Andũ a bamĩrĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, gũkũ makĩũria thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa marathiĩ na mbere kuongerereka oro mũthenya. Gũtirĩ mwanake ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya bamĩrĩ ĩno, biru nĩ yakinya mirioni 1 na ndĩra mbere kuongerereka. Tũrie thirikari metĩkĩre gũtũkiriĩra biru ĩyo, mwanake ũcio ndĩra mbere na gũthondekwo. Our hope is to see this guy back into his job because he is one of the breadwinners
of this family. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ IPOA rugĩte nĩ rũhotete kuona mbica imwe cia kamera cia CCTV iria ironania ũrĩa gwathire ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mũrutani na mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang akinyirio ceceni-inĩ ĩyo. Kamishna wa IPOA John Muchiri augĩte cira ũrĩa mekwambĩka ona marĩkia gũcokanĩrĩria wĩira wothe ũkorwo ũrĩ mũritũ kuona nĩ mahotete kũmatha wĩira mũiganu, noguo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrisha gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyeri, Muchiri ningĩ nĩ orĩtie maabitha borithi metheme kũhũthĩraga hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa ya marang'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thuthuria wa njiragano ya mũrutani Albert Ojwang ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mũkwa wa video ya CCTV ceceni-inĩ ya Central ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthitanga cira-inĩ wa njiragano ĩno. Were able to be briefed that they were able to get the footage of when he was brought, even when he was communicating with his wife, and when he was being taken to inside the Central Police Station. Commissioner wa IPOA John Muchiri nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcera wabici-inĩ cia rũhonge rũu mwena wa Nyeri, gũkũ akĩũria mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwarĩria maabitha a borithi nĩguo matikagarare ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũgakorwo wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ matabania mĩrũrũngano ĩngĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ageria kwĩra kinyagia Inspector General Police agerie gũcontrol borithi ake na goons, andũ arĩa moĩ kũhaya goons matũmĩtwe nĩ ateti kana nĩ andũ fulani nĩ tũrageria kũmoria this time around tutigakorwo tũgĩcerekea Christmas. Muchiri akiuga IPOA ĩgakorwo ĩrĩ maitho kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũborithi wehatũra moko-inĩ ma watho angĩkorwo agakorwo akĩruta wĩra na gĩthũri. Aka toda ugu tũreciria ũkorwo tiguo. So we are concerned thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47. Nairobi ni hotspot thĩinĩ wa Mount Kenya. Muchiri no acakaĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa rũhonge rũu rũthukĩirwo akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya rũhonge rũu gwakinya nĩ ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thengi ya Kenya aingĩ kũiguĩka magĩtetia kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra nyingĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire. President William Ruto nĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ we nĩ arutĩte wĩra kĩhinyio na ona igũrũ rĩa ũguo akeigĩrĩra wĩra ũrĩa aingĩ mangĩeterera akaruta ona thurwo itĩna rĩa kerĩ. Ĩndĩ ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria magoti ma igũrũ, ungumania, wanangĩki na makĩria ũkui, wanangĩki na wũici wa mbeca cia mũingĩ na mbeca baribari na makũnia iria ikoretwo igĩthiũrũrũka na atongoria mahũ wa thirikari kũhũra njeki mũingĩ matũra-inĩ nĩ imwe cia iria ciĩkĩrĩte maroro ũtongoria wa President William Ruto. President akihingũra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa rũhonge rwa wathani mwena wa KCB Leadership Center Kajiado awathingatĩte o rĩngĩ aruti wĩra thirikari kwamba kũhinyia ciĩgiĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra handũ ha gũteng'erania na hũhi cia gĩũteti. President arauga thirikari yake nĩ ĩrerahĩra gũkorwo ĩkinyanĩirie mamwe ma marĩa yeranĩire thĩinĩ wa mũbango wa gũkĩria Kenya kuma thĩ, mũbango ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtaga Bottom Up Economic Transformation Agenda kana BETA. To ũguo arauga na arerahĩra gũkorwo ahotete gũkinyanĩria maũndũ korwo nĩ andũ angĩ mangĩetereria itĩna rĩa kerĩ. I've even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things. Especially the difficult ones. You would have waited for your second term, right? And then you ask yourself, why waste the nation's time waiting for a second term merely because you are working on difficult things? Why don't you finish the difficult things now? Mwenene wake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte ũteti nĩ ũracokia na thutha ĩmwe ya mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, akĩgweta thũgũrĩ ya Adani ya kũgacĩrithia kĩharo kĩa JKIA ta yaingĩririe ũteti na gũcũngĩrĩria Kenya kũrĩrwo nĩ mweke mwega. Ĩndĩ aruti thirikari ĩno mahĩtia makoretwo makĩorota wanangĩki wa mbeca cia mũingĩ
kuria aruna hakuhi ya president makoretwo makioneka guikara miturire ikirite umatho wao na oho kuhurunjwo kwa mamilioni ma mbeca cie baribari micamanio-inĩ ya giuteti. Koguo gita mucara waku thaici wamba kurengwa 10.25 ugikorwo na kio mwisho wa mweri ni kindu kinini muno riu akora andu ni maremirwo nginya ni gusefu ngero ngure ndawa tondu mbeca cia magoti itihotete kugura ndawa. Bururi kuma haria thirikari no yawoire economy yari in a bad situation na nitwaiguire kuma haria moyaga matamu ma wathani, but currently ni ndirona ta marageria ku raise up to the standards. Ndungumirie na nimite mwena wa Murang'a Kigumo na nie ndi umwe wa andu aria mathomete degree egie maundu megie economics, finance na accounting university. Ti andu matarutaga wira na ti magoti tutarutaga, no mbeca kuria cithiaga kuu nikuo mbeca ciraga irathie ikorira toka gwitio ingi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira, na nĩ tũkũhe mweke ũtwĩre kana hihi we nĩ ũraigua ũritũ wa ũtongoria wa President William Ruto matũra-inĩ, hihi tabarĩra iria eranĩire nĩ akinyanĩirie na wĩra ũcio President arauga thirikari yake nĩ ĩrutĩte ono ĩgakeria maũndũ marĩa Akenya mangĩtanya. Hihi we nĩ ũrona wĩra ũcio nĩ gũtũtarĩria wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũkuhwa-inĩ wa ũmũthĩ. Na Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruko nĩ ahũrĩire thirikari ndebe akiuga nĩ ĩhotete kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria yeranĩire kwaragia kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana irio mirengeti gatagatĩ ka indo ingĩ tore Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Ngong'una ya Embulbul, Kajiado ya rũgongo, minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruko ahũrĩire ndebe thirikari ya President Ruto akiuga wĩra no ũrathiĩ na mbere na kũrutĩka ona thengia wa ihuhũkanio iria irĩ kuo. Tunajua ya kwamba kuna barabara ambayo mmejengewa na hiyo barabara imeisha na mmejengewa na serikali. Barabara ya kutoka huko Roitoktok ikikuja huku Keserian ikifika Ngong ikielekea Uasu ikifika mahali tunaita Suswa. Oho Ruko-orĩtie mũingĩ gũteanĩria ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyagio matũra-inĩ, akiuga nĩ wa kũgayũkania mũingĩ na ũngĩcogera ngũĩ. Mheshimiwa wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais anamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba sisi zote ni mandugu na dada. Kwa hiyo msije mkadanganywa na mtu yeyote jamani, ambaye anaweza kuwa na vitina, anaweza kuwa na chuki, ambaye hajui kazi yake inafanywa namna gani. Wengine ambao tulifukuza kule mbungeni juu ya kuangalia Kenya. Gũtarĩria mũingĩ wĩra ũrĩa President Ruto ahingĩtie, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru ni Peter Mositet. Sisi tunasikia mambo mingi ya mlima, lakini sisi tunajua mlima wetu ni huu wa Ngong. Ama mlima yetu ni gani? Ndio sababu leo tukihesabu watoto wa basari tunahesabu hawa watu kwa sababu si wa mlima, ni watu wa hapa Kajiado. Utakubali watu wakuja kutugawanya? Utakubali? Rais wetu ndiye ametutuma na ni yeye ametuma waziri na ni yeye ametuma mbunge wa kaunti na chairman wa REREC na hata wengine ambaye mtakuwa mkiwaona, kwa sababu serikali inafanya ni kweli. Kiroko kia ũmũthĩ Ruko egũcerete wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Naikuru gũtabarĩra mĩhang'o ya ũruti wa wĩra, na haha niho ahingĩrĩirie arĩa megũcereirwo kũingĩra wĩra, akiuga nĩ nginyagia aruti a wĩra mangĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ augĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ, na ũguo atongoria othe mabatiĩ marike wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ. Akĩaria mwena wa Kĩrugoya, Gĩtarĩ augĩte we nĩ eheanĩte gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire, akiuga marima marĩa marĩ barabara-inĩ ya kuma Kĩrugoya gũthiĩ Kagumo nĩ mambĩrĩirie gũthingwo thutha wa mwene kandarathi ũngĩ kũheo wĩra ũcio. Na oho augĩte ona barabara ya kuma Kĩaga gũthiĩ Kĩrĩmunge nĩ ĩrathingwo marima nĩguo ĩhote kũgerekaga gũtarĩ na mĩhĩnga, akiuga nakuo taũni-inĩ ya Kĩrugoya barabara ya kuma wabici-inĩ cia CDF gũthiĩ People's Church nĩ ĩkambĩrĩria gwĩkĩrwo rami mũthenya wa rũciũ.
contracts no igukana no tugwika no twaciambĩrĩria tene ũguo tũtikamarutĩra wĩra na no nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ barabara ĩno itũ yumĩte KTI ĩkambata ũguo kinya njĩra ya Kagumo nĩrekagwo spot patching kana kũthinga marima marĩa me barabara na contractor ũrĩa wokire agĩkorwo arĩ contractor mũremi mũno na no nyende kuga rĩu nĩ tũnetwo contractor ũngĩ na wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere kũthinga marima macio thena varenge ino ya kuthie Kiremunge kuthie uguo thiete Kiaga na era na marima moru muno na no nyende kuga contractor site thaici makithondeka marima macio na ino ya Bakirogwe ya bakuve na wabici ya CDF ithirire People's Church uga stretch gatane kirorami na no nyende kwira ikari ati contractor muthenya wa rucio agakorwo akiambiriria wira ucio koguo mabarabara no turathi tukithondekaga Monoguo augite kuri na tabarira 12 cia utambia wa thitima gicigo-ini giake na iria itanyetwo kurika mbere ya muthia wa mwaka uyu kinya maundu ma thitima we project 12 twaveanite ciagĩrĩirwo gũkorwo igiakwo thitima nĩgetha tũgĩe na connectivity njega thĩinĩ wa Kirinyaga Central na out of project iria 12 twambĩrĩirie gũcio ciĩkĩtwo design kwa marokĩte nĩ ũndũ wa WERIF na no nyende kuga tarĩu mũkithi contractor aretire ikĩngĩ Saturday na rete Saturday magĩtinda makĩthondeka rain kũrĩa ikĩngĩ ikwenjerwo koguo andũ a mũkithi nĩmegũkorwo makĩgĩa na thitima na matũra mau mangĩ ndĩmwĩre o nĩnyuĩ mũtuĩke patient kidogo o matũra mothe tuoyete documents twina project 12 tũgũkorwo tũgĩko na ũrĩa tũbangĩte na andũ a REREC na andũ a Kenya Power project icio 12 ciothe no kinya ikorwo irĩkĩte tũgĩkinya mweri wa 11 mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kuo Ritana nĩrĩikĩtio kũrĩ atongoria matũra-inĩ kwamba gũteanĩria ũteti ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya kũmakinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu hapa Kajiado North mumekuwa kipaumbele katika kuunga mkono serikali ya William Samoei Ruto. Na 2022 tulikuja hapa kwenu tukawaomba kwa unyenyekevu, tukawaomba kwa upendo mwingi, tukawaomba mtushike mkono, mtupe kura ya imani ndio ya 2027 tutafute kwa matendo. Wengine tuletee pesa ya vikundi. Hawa mama wanataka kushikana. Kanijua marauga atea. Nijua marenda ke. Etiguo. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga nĩ gũkoragwo na marima makoragwo magĩtumũka rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura matũra-inĩ na rĩngĩ magakorwo mabana maria na kũgirĩrĩria nginyagia mũingĩ ũgakorwo ũkĩaga njĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Kanjo thĩinĩ wa wandi ĩno ya Njuka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kwĩna iria rĩmwe rĩkoretwo rĩrĩ thĩna mũnene ũndũ ũcũngĩrĩragia mũingĩ gũkorwo ũkĩaga njĩra kĩaba kĩnene mũno no kandi o abolungami wabo no wone bũrĩa kĩbana kũrĩ andũ be mũrĩmo ũrĩa wa kĩria na bangĩ mũrĩmo ũyũ rĩu barĩa beko ũguo bena ngari ka mũrĩmo karĩa barĩa bena ngari ona batibotaga kũdi na ngari ũndũ nĩ ũcũngĩrĩirie arĩa makoragwo mĩgũnda yao ĩbutĩtio makarega gũkorwo kũrĩ na njĩra ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria thĩna mũnene na rĩrĩa andũ makorwo makĩenda gũthiĩ kũnongeria makorwo magĩthiũrũrũka kũndũ kũnene na makarigwo mangĩteithĩka atĩa kona kĩria kĩaba na nĩkĩabingĩrĩria andũ mamwe na ũrĩa mationaga gwa kũthiĩra magĩrĩrwo mũmathondekere bandũ ka nĩ mũgũka rĩmwe mathondekere bandũ mathi ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua Atongoria kĩndini kuma gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte nĩ ũrĩa mwana wa kahĩĩ arahũthĩrwo ũru makĩũria na makĩhinyĩrĩria anyiti itemi mwanya mwanya gwĩthema kũhũthagĩra ũru mwana wa kahĩĩ nĩgetha mwana ndakaingĩrie ciĩko-inĩ njũru. Koguo cũkĩro ya Ngai maũndũ marĩa tũbataire nĩ kũrora kũmahe ũgĩ nao mamũthingate no tigũ na maũndũ matagĩrĩire. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ maitũ wa kaunti ya
Nyandarua Faith wa Irimo Gitao na akiathiete na mbere kuhungura matũra-inĩ mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua akihinyĩrĩria anyiti itemi mwanya ukorwo magĩtĩa mwana wa kahĩ na kũmũtangĩkĩra na kũmũhingĩria mabatara make hatarĩ kũmũthitũkania. Mera niĩ ta mami mwega wa kaunti ndimatiganĩirie na mĩbango ĩrĩa ndĩna mbeca ciakwa cia GAF nĩ atĩ nĩ tũkũinua boy child kũmonereria kawĩra ga gwĩka nĩgetha monage wĩra wa kũruta. Ngĩribota Ndeto Kĩmurutio kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na president akoretwo akiuga nĩ ahotete kũhingia maũndũ maingĩ marĩa eranĩire hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2022 na ona nĩ iguĩkĩte akiuga harĩ na maũndũ ekĩte marĩa andũ aingĩ mangĩciria abatiĩ gũkorwo akĩmeka wona athurwo itĩna rĩake rĩa kerĩ. No hihi kũringana na wĩra ũrĩa president agĩkorwo arutĩte kana thirikari ĩgĩkorwo arutĩte, we wĩ kũu matũra-inĩ nowe ũngĩtarĩria kana thirikari nĩ hotete kũdeliver, nĩ hotete gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yeranĩire cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, cia kũgũithia ũhoro wa irio cia mahiũ, cia gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko. We wĩ kũu matũra-inĩ nĩ ũngĩmenya rĩu thirikari ona ĩngĩhuhĩra coro we ũtarĩtie gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkĩra ndeto ya mũkonde. Nakĩo ndĩrenda kwamba kũmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna ĩndĩ mbere nene ngũmenyithie thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na Kenya nĩgetha matwĩre hihi o marona thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩtũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi, naho no tũkwaranĩria na mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra marĩ na Sam Njuguna nĩgetha atũtarĩrie hihi maũndũ macio thirikari ĩrauga rĩ meho nĩ maũndũ tangible, nĩ maũndũ mũndũ angĩorota uge nĩ ũyũ nĩ mũhingi. Andũ nĩ magĩte na mbia mĩhuko, ngarama ya mũtũrĩre nĩ cokete thĩ, ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte, maũndũ ta macio. Ĩndĩ mbere nene reke nyambe hutie ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha thutha ũcio tũkwamba gũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna nĩgetha tũrehere mwaria wa thirikari, thutha ũcio tũigue aikarie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. John Mũthogo wa nyina wa Thuo kuma Kĩamathari Gĩthumo arauga Jeff gũtirĩ wĩra thirikari ĩno ĩrutĩte no kũhinyĩrĩria mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ. Tumechoka, gũtirĩ ũndũ tũngĩrahĩra ateti acio a UDA kinyagia mũtongoria wao nĩ matũtigithie. Haya, wĩra mũnene no kũraga andũ na kwananga mbeca cia bũrũri. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo B Jomo kuma Kĩrĩnyaga. Hi Jeff, thirikari nĩ rahĩtia mũno nĩ ũndũ wa kũnyita andũ. Haya, hiyo tiganayo. Action speak more than words, hakuna maendeleo. Amefanya maendeleo ni kuongea, wawache uongo. Haya, wamesema wenyewe. Okay, hello Jeff, thirikari nĩ rahĩtia mũno. Haya, thirikari heo kahinda ga kũruta wĩra. Nĩ Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Haya, icio no imwe cia ndũmĩrĩri iria ndahota kũhutia, ndikũhutia nyingĩ tondũ namo mathaa maragĩthiĩ. Ndĩrenda twambe Sam Njuguna atũrehere mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra nĩgetha atũtarĩrie rĩngĩ okorwo hihi no ithuĩ tũtaranyita wega kana kũringana na maoni marĩa ndathoma haha, nĩgetha rĩrĩ tũmenye kana mawĩra macio president arauga nĩ marutĩkĩte, tondũ mawĩra macio mararutwo marahutia mũingĩ. Na he mũndũ wa njĩra Jeff gĩcunjĩ kĩnini mũno mũgathĩ rais arutĩire mũingĩ, njĩtagwo 2W kuma Watuka Kĩeni Nyĩrĩ. Nake Mahesh wa Mĩrĩ kuma Mũrũngarũ arauga niĩ ndirona ũndũ thirikari ĩkĩte, akarĩkia una kuga bure kabisa. Hello Jeff, thirikari aya ĩyo nĩ ngũmĩthomete. Reke twambe twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna tũrehere mwaria wa thirikari nĩgetha tũmenye
hihi nĩ andũ matara understand nĩ wĩra ũrĩkũ thirikari irauga ĩrutĩte, kana nĩ andũ marakarĩte ona matirĩra kũmenya kana thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra kana ndĩrutĩte. Sam Njuguna turehere mwari wa thirikari ahota gũtũteithia gũtaũkĩrwo hihi nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩhotete gũkinyanĩria. Karibu sana. Ngatho cia mwanya mũno Jeff Mugoithira, na imwe kwa imwe ngoro ngĩkĩaranĩria na mwari wa thirikari Isaac Mwaura tũgĩkĩigue thutha wa kĩgomano kĩa ndundu ya Minister kiumia gĩthiru-rĩ, nĩ marĩkũ thirikari ĩhotete gũkinyanĩria na mwerekera ũtariĩ atĩa? Karibu sana mwari wa thirikari gũkũ gwa ceceni Noro FM, wambe ũgeithie mũthikĩrĩria tũtanarika ndereti-inĩ itũ. Ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Isaac Mwaura, mwari wa thirikari. Kiumia gĩthiru nĩ tũragĩkĩonire kũrarĩ na kĩgomano kĩa ndundu ya Minister. Hihi-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ marakorirwo magĩkĩarĩrĩrio kana nĩ marĩkũ manene marakorirwo magĩkĩyumĩria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu? Nĩ retreat ti mũcemanio ti ũguo wa cabinet, mũcemanio wa cabinet ũgakorwo wĩ Tuesday, no rĩu ũgakorwo rũciũ nĩ retreat ya gatatũ kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire kũrora nĩkĩ hatũkinyĩte, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte na ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Hena maũndũ mũgwanja tũrarĩrĩirie: ũhoro wĩgiĩ economy, ũhoro wĩgiĩ ngirigaca, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ ma SMEs. Nĩ ũhoro wa economy, tũkona ciringi itũ ya Kenya rĩu nĩ ĩrũgamĩte wega, ndĩrĩ na thĩna, ona ngombo interest rate nĩ ithiĩte thĩ, na inflation ĩgakorwo nayo nĩ ithiĩte thĩ to 3.7%, twĩna dola cia kũigana $10.93 billion. Na hĩndĩ ĩyo tũkĩgera gũtiarĩ na mbeca icio. Tũgoka ũhoro nĩ ũndũ wa ngirigaca, nĩ tũĩ wega mũno ũhoro wa ũrĩa andũ mararĩhwo rĩu wega mbeca, okorwo nĩ kahũa, okorwo nĩ macani, okorwo nĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka rĩu mũtu nĩ wagũire, kũrĩa mbembe na iria, maũndũ macio tũkona nĩ mathiĩte wega. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũrora okorwo nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ wa SHA rĩu nĩ raruta wĩra, andũ nĩ mahota kũrĩhĩrwo. Tũrĩhĩte makĩria ya birioni 49 mĩeri 8 mĩthiru, na andũ makĩria ya Kenya 5.7 million makorwo magĩhudumĩkĩrwo. Wakorwo rĩu hena lipa SHA polepole, rĩu ũngĩhota kũmĩona thĩinĩ wa Hustler Fund. Rĩu Hustler Fund nĩwona Hustler Fund ũgathiĩ tondũ andũ makarĩhaga mwaka mũgima makarĩ, tondũ rĩmwe mũndũ arĩha mweri ũmwe agacoka akora. No wathiĩ Hustler Fund ũkarĩhĩrwo nĩ Hustler Fund ĩyo nyene, ĩgacoke ũgathiĩ we ũgakorwo ũkĩrĩha Hustler Fund o hanini tondũ andũ aingĩ makoretwo mahana ũguo. Ndũmĩrĩri-inĩ ya President William Ruto akinyĩrĩirie marĩa mothe akoretwo agĩka, ndarameka arongoreirie gũgathurwo rĩngĩ mwaka wa 2027. Gũkinyĩria haha-rĩ, nĩ marĩkũ ũngiuga mahotete gũkinyanĩrio harĩ ciĩranĩro iria ciothe iria ya Kenya-rĩ, nĩ cigana ahotete gũkinyanĩria? Nĩ tũthiĩte tũkĩhingagia oro ũguo, no tũrathiĩ tũgĩkaga audit ya maũndũ marĩa twĩranĩire. No ũngĩrora the better plan, maũndũ maingĩ marĩa tugĩte nĩ tũrathiĩ tũhingĩtie. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa warimũ, reke ngũhe ta example ĩyo, tweranĩire arimũ 116,000, twaemployete 76,000, twaemployed 24 January twakorwo tũkinyĩtie andũ 100,000, mwaka ũcio ũngĩ tũrĩkia andũ 16,000. Nona nĩ ũndũ mwega, tweranĩire andũ nyũmba o 200,000 o mwaka, rĩu twĩna 150, tũthiĩte ũguo kahora, Ngai atũgagĩtũteithia. Okorwo nĩ ũhoro wa mũtu twaigire nĩ ũkũgũke ciringi 100, nĩ ũcokete kuma wari 250. Okorwo nĩ ũhoro wa kuongerera bei ya kahũa na iria, mbeca iria iroka pa kilo na kana pa lita nĩ ithiĩte igũrũ, no wanyita. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, nĩ tũra make sure atĩ nĩ tũrarĩhĩra ciana citũ cukuru, nĩ tũramahe mabuku. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ bara, rĩu nĩ tũracokithia, tũrona birioni 175 tũranjia gũcoka, ona bara ĩno ya Keno Marua nĩ ĩrakwo, na maũndũ maingĩ ta macio. Ang'etheri a thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza makoretwo magĩkiuga mũrahungura matũũra-inĩ, mũgagĩthiĩ mũgĩkĩranagĩra ciĩranĩro ingĩ njerũ, ona mũtarĩ mũrahingia iria ingĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Na maũndũ maya mothe mũreranĩra-rĩ, mũtirona ta mũrarũma kĩnene mũno makĩria gũkĩra kĩrĩa mũngĩhota gũtanuka? Kĩrĩa tũrathiĩ gwĩka tũgĩthiĩ matũũra-inĩ nĩ kũ make sure nĩ twahingia kĩrĩa tũraigire, na matwagĩkora thĩna wĩ kũrĩa on the ground, no mwaka twanjie kũrora kana tũkũgwĩkĩra on the pipeline. No priority nĩ tũrathiĩ kũrugũria kĩrĩa ũrĩrĩ tweranĩire. Okorwo nĩ thoko nĩ twakĩte cia kũigana nyingĩ we Karondo. Okorwo nĩ ũkũ make sure ũhoro nĩ ũhoro wa thitima, andũ nĩmathiĩ mongererekete gũkorwo magĩkĩona thitima. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mahiũ, ũgakorwo kũrĩa Kĩrĩnyaga twĩna kũndũ gwa gũciarithia ahiti tũrathondekire kũu. Koguo ena maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka. No mũka tũgathiĩ public participation, tũgathiĩ economic empowerment, tũgateithia andũ aitũ, tũkamahe mbeca cia ikuri iria twamerĩire, o ũguo kahora karĩ indo. Mũthia makĩria gũkĩrĩ na ciĩko ciĩgiĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, njũragano nĩ cingĩhĩte mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, igĩkĩgiritanio ona na honge cia kĩũgitĩri. Mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ciĩko ici? Tuge atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa atũraga muoyo atĩ maũndũ macio nĩ mekĩkĩte, na nĩ ũrona nginya ta rĩu ũmũthĩ ũyũ hena andũ nginya mathitwo igoti-inĩ, arĩa okorwo nĩ thigari iria mahucĩkire. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo ekĩte wĩkinaĩ nĩ ekũnyitwo, no korwo nĩ ũkana nũ. Koguo hau niho ingĩenda kuga. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aigire ũhoro wa abduction nĩ ũthirĩte, na akaiga mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩĩtĩkie advantage ũhoro ũyũ, nake nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũtekerwo hatua. Na itanakũrekereria biũ-rĩ, mũthenya wa gatatũ gũkĩrĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩgĩtĩtio. Mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ
rĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo? Mĩrũrũngano ĩgũkorwo ya thayũ, my brother, no nĩ tũrona andũ arĩa marenda gũcogera ngũĩ na kuinsaiti andũ mũingĩ nĩgetha gũkorwo kwĩna andũ makorwo makĩgurara kana ũrĩa kũngĩthiĩ, na tũtikwenda ũguo nĩgetha manjie kuga thirikari nĩ ĩrahũrana. Please nĩ wega andũ mathiĩ mawĩra mao, na nĩkĩo ndĩraprotectithire niĩ ndaiga atĩrĩ gũkorwo kwĩna kũndũ andũ mangĩthiĩ kũrũrũnganĩra, no ti kũndũ guothe atĩ we ona Njũgũna ũgĩthiĩ wĩra kana niĩ mũndũ akagirio, na hĩndĩ ĩyo wĩna haki ya gũthiĩ wĩra. Nĩ ngatho Jeff Mũngai Ithĩrano agĩkĩigua. Ũcio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra. Niĩ ndĩrĩ na mangĩ no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Jeff. Nĩ ngatho mũno Sam Njũgũna, mũrĩ na mwaria wa thirikari. Ndaigua nĩ atarĩrie maũndũ maingĩ, rauga ũhoro wa thogora wa mũtuko gwa, ũhoro wa iria, kahũa na macani, mbeca nĩ ciongererekete, na ũhoro wa SHA. Nĩ atarĩrie maũndũ maingĩ marĩa thirikari ihotete gũkinyanĩra. Ndenda rĩu kuoya thimũ cigana 2-3 ũguo nĩgetha tũigue we mawoni maku ũrĩ kũu matũũra-inĩ, na kana maũndũ macio maragwetwo nĩ thirikari nĩ magũkinyĩire, na hihi kana nĩ ũrona ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte. Hello Mr. Moga, kwerwo atĩa wa njohi wa Kĩgogo-inĩ? nĩ mane wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ no tũraigua taũku. Na niĩ ndĩmĩtere mwanda Moga. Yes. Thirikari nĩ ndĩrona ta ĩkinyanĩirie maũndũ marĩa yatwĩrĩire. Tiga no gũtũũra maratũũra marĩa ngari igũrũ magĩtwĩragĩra maũndũ matarakinyanĩra rĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩona nginya ũhoro wĩgiĩ SHA rĩ. Niĩ na ndĩrageithia kũrĩha ciringi 500 marĩa ndekĩrĩirwo. Na nĩ mandĩrerirwo ikarire mwaka mũgima ona message ona ndĩracoka na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũrĩa tũngĩra thirikari nĩ atĩrĩrĩ. Wambere mambe mehere ngari igũrũ. Na moke gũkũ matinani mone mathĩna marĩa tũwarĩa, tondũ ona gwathiĩ nginya nduka-inĩ ta rĩu tondũ kĩrĩa budget nĩ ĩrathomirwo rĩ. Itahaigĩte kũhaica nginya mũtu ndũragũrĩka. Nĩ marute magũrũ ngũnia nĩgetha moke matũrorere. Niĩ ndirona ũndũ mareka nĩ wa Kĩgogo-inĩ. Asante sana. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe tũigue. Hello Hatirĩ nganja ũrwetagwo wa mũna we maendeleo na maũthii wa nambere nĩ magũkinyĩire. Ũndũ wa mbere atĩrĩrĩ. Yes. Thirikari ĩno rĩ. Nĩndĩhe acio ciandĩga matũheire rĩ. Nĩ mekĩtaga ndawa marehe thibitarĩ. Macoka marehe ũhoro wa nyamũ wĩtagwo SHA rĩ. Marĩhĩre andũ. Na marehe ndawa. Good. Macoka maheana kĩrĩrĩ. Ana kama mamoni mawĩra vijana makiandĩkithio tondũ andũ nĩ makaheo wĩra rĩ. Matirĩ maheo wĩra ciro cia maheni, no ndĩrakari na ũru atĩ ndĩrakĩruma ndĩgakĩgerwo kũrĩa ndĩ. Nĩaraga mũno tũkwanĩra mũno. Aya, thengi mũno. Thimũ ya mũico biũ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Thimũ ya mũico. Aya, ndaraigua ũrĩa. Haya, nĩtũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũnyitane na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩgetha atũrehere aikaria mwena ũcio tũigue mawoni mao. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Nenda kunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mũngai Ithĩra kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo gĩtarĩria mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrutĩte wĩra. Ndĩna ageni reke makorwo makĩgweta. Njĩtagwo Philip Njogu kuma Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Mũthee wa Mũcoki kuma Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Jackson Kĩbunja kuma Kĩrĩnyaga. Karibuni. Asante. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ marathiĩte kũra retreat na nĩ maragaragĩrĩria ũrĩa thirikari ĩno ĩrutĩte wĩra gwa kavinda kau ketugene ka mĩaka ĩrĩ. Ũronire atĩa kana ungiuga atĩa? Niĩ kwa mawoni makwa ũrĩa niĩ ndĩngiuga thirikari gũtĩ wĩra ĩrutĩte so far. Tarĩu gũkũ he mũthenya tũrarĩ na serious crisis mwena-inĩ wĩgiĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo farming. Nĩtũronire farmers magĩcomplain ũhoro wa fertilizer so far. Ona production ĩrĩa nĩ tũrarũthia tũkona ũrĩa yageragia kũdeliver kuna fertilizer ngũithie subsidized. Tugakora gũtirĩ fertilizer, in fact andũ aingĩ marathiĩ kũndũ gwĩtwo nduka-inĩ makagũra fertilizer. Ingiuga retreat ĩno ya kũrora wĩra wa ũrĩa ũthiĩte na mbere mĩaka ĩyo ĩrĩ. Ũndũ wa mbere gũtirĩ wĩra ũngĩrũgama atĩ thirikari ĩrutĩte ũgakora nĩ ũrĩkĩte. Koguo thirikari maũndũ macio ĩreka ma retreat icio na no wanangi wa mbeca, tondũ rĩu kũu mararĩ no mbia marahũthĩrire. Whereas nĩ twetereire maũndũ ta ma health, education tuigue makĩruta wĩra na gũgĩũka wega. Nĩtũgũka bau. Asante.
Ni kuringana ni kiuria kiu kia mbere ngiuga atiriri thirikari ino ni kwenda pull up their socks. Kuna maundu maingi mangikite mega ma security na maundu macio mothe ma housing, maundu macio mongerere effort. Okay, asante. Thirikari ino kana cabinet ria thite kurera roraga maundu ma bottom up agenda marakondo makelia uvoro wigie ugima wa mwiri, waki wa manyumba, githomo, o bamwe na uvoro wa thitima na urimi. Ungiuga atia? Ni ngiuga atiriri thitima igite goro, ona maguta haria makoreire na maundu macio ma energy haria makorire mena goro gukira uria thirikari ino yakorire. Koguo kuringana ni na housing icio na githomo riu nginya kuratuika githomo riu tugucoka mubuko na healthy otaguo tondu ino nginya ngigura ndawa riu ni kuringana ni mekwendeka meke atia mongerere effort. Okay, ungiuga atia? Ingiuga kwanja bau mararora uboro wigi housing levy. Housing levy ni scam na iyo mabati mambe mamieberie nigetha marorie maundu ma healthy na urimi tondu thau ni ndirigirwe makiuga ni mekunyivia igoti ria mucere uria urauma na nja. Koguo maundu acio ni mabati ni gukora makirora ni undu wa murimi ni muhatiririku na githomo gitirathie wega ona mwena wa healthy ti mwega. Ungiuga atia? Kwi andu maroiga mbu thaici andu megwitwo civil servants tariu for example ni mabeneti cost sharing ire mekaga ya thirikari gwatuika ni makabenefit na mbeca cia housing. By the way maracokire marero they forget ogwa kiriro kia mbere ni kiriro gia keri ni ko murimi ongirothia tariu for example ithu andu especially arimi ma Mwea ni turate toboro igi kikira mucere uraretwo nwanyita mucere ucio uraretwo ikithe ndoka kubura mucere witu ugakora atiriri farming wise mutheini wa Mwea ni kugu ogwa guti undu mangirugama matwire ati murimi wa Mount Kenya mostly nie kurugama instead ni kubura marabura bau kuna issue ya empowerment ni tuonete igithii na mbere sofa Mount Kenya kuria turona munini wa mutongori wa bururi Kithure Kindiki arakuwa mbeca na ngonia na kunyagia gukona guku ni mwabeirwo andu mabiki bini mwabeirwo milioni. Ungiuga atia? Ingiuga undu wa mbere uboro wa empowerment ire raretwo guku gwitu mwena wa Mount Kenya igetira tuteithia ta ithuĩ andu a wikibiki twereirwo milioni 2 na tutionire milioni icio twira na iroka na deputy president iyo ti empowerment ni matwire tunyitane ikundi matugurire nisani na matugurire ithei nigetha tuthie na mbere na gwikuria no ndeto ino empowerment ino ya guka guturetera mahandout no boro ati ni wareterwo mboco nginya itarabia ucio nduratuteithia. Ungiuga atia? Ni kuringana ni empowerment ona undu uria uramakia muno ati ni mbia mararuta mbia icio ciothe cia kuhe anduku mbia icio cia kwananga uguo riria uria twina thina riu kuheo mbia kuwi na guthondekirwo thibitari kaba mbia icio ingiguraga ndawa tugateithika wega tugatura wega kana igahe githomo no ti kuhe andu mbia uguo tondu ona ndirarigo irauma ku. Asante munga wa ithano akigwa cine ikaria kaunti ya Kirinyaga ni makeiturura na mangi makiuga ni mabeto milioni matiana ciona no maundu ma guku bururi-ini gakoso kwi mwara kujiga studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga Jitago Johnson Mureithi. Asante sana Johnson Mureithi na aikaria Kirinyaga as always numutukanagia ni kuyaria kegwire ndathoma mauni marenda ndaro haha na ndomereri iria na thimu iria ndamukira ndaririkana he mundu ndaiguire akiuria ikai maundu maria thirikari irahingia kari maundu spiritual maundu matangihutika maundu mataroneka tondu ndaigua ndathikiriria andu marauga gutiri undu marona no reke ngwire kungikinya haria wahutia nda ya mutheni kana wahutia muhuko wa muruti wa wira tondu hindi ria warenga muruti wa wira ciringi ta kuma 10,000 atararengagwo mbere yo ri mbeca icio ni iraruta wira ni arathia akagura kibanda-ini akagura tunyeni akagura tunyanya itunguru na ki riu ona ni kwarituhagura ukamutu ka ngima agacoka agathia akagura mara akeherera garama ya maguta akehera garama ya nyeni angigurire he mundu wa kibanda gitunguru angigurire he mundu wa kibanda na nyanya angigurire mundu ucio ru wa kibanda na ni agirire indo ciake nake ri akaga gwa gutwara riu thina ugathie na mbere na guthiururukana matura-ini ni tondu ni hutirie mundu umwe tu
muruti wa wira ukiuga ni andu aya mena pay slip ni wadosi. So gathina kau riu ni turambie kuona thina ucio riu no ambitie uikurukite nginya kuri onjoria umite riu kuri tondu onjoria aria maigaga indo tio meguragira wene no ni andu aya mandikitwo ocoka ningi magoti ni mawarituhirio ahoria biacara nao ngona ona kungiringwo kiama kiriku utangikwo ndungi maundu maticenjetie na matiagirire wega. Ni ngatho muno Johnson Muriithi na andu acio a kaunti ya Kirinyaga, ona ni ngatho kuri mwaria wa thirikari Isaac Mwaura mukiaraniria na Sam Njuguna, ni ngatho kuri Joseph Wachira na producer wako Muhia wa Maina muruna wako thengio muno ni undu wa gutigira tabarira ya utauku ni yakinyanira hwaini wa muthi. Ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria ni ngwendete na ngagutia muno. Ngai atukinyanirie tugucemania na ciahanda thaa 4 cia utuku. Gĩa na hwaini mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.